ndukeherie ruirigo rwaku ari nie Ngai wakwa na ndukanajehererie roho waku Ngai wakwa hariwe Ngai ni hari uteithurano Ngai wakwa kiria giothe nyendaga giguoko gwaku Ngai ngumbaturira Wairimu ndakena muno nigukuona wi celebu Bwana celebu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu ategea na wewe ai runo Bwana celebu yangu Wairimu ni ngiri infection githuri riria makomaga thi kuria kwao gicagi tone turaga heho-ini muno kugo turite akororete kugo ndamutwara thibitari ri umenye turari horo wa Wairimu uhuthiraga Panadol na Wairimu unyuaga acitaga mara moja nicio dawa irio Wairimu ni ndamuintroduce cindano kwi ndagitari na guthi kuona ndagitari uguo na magianire muno kugo last year ndamutwara thibitari ri gwetwikire aguthecwo cindano o mweri no ririkane ni ngugira hao na family ndo ina thina na uguo baba wakuite ni TB na rakene akoragwo uyu uguo kugo rikana mwana urahaya urarara kihayo tuko mugima athecwo cindano ici mieri ino ri ndacenjiri na ni wega ndimere haha atiriri Wairimu aciarirwo nyumba kwao Wairimu ndari kadi ya kuonania ni aciarirwo ndari baptism ndari birth certificate ndari kibande Wairimu ndari kindu ni mundu tari document onemwe ahana ugu na Wairimu ndingiambia kumuhe horo wa mandagitari tondu menye uririkana haria family yao ri ti andu megatho muno koguo menye manaria ndikanaga ndahurire ma sister yake ngemurairimu ni muraru mamugire Wairimu ndari muraru akiuma guku nugo kire ugire imagicoka uguo mwana wa henda aranja kuhuthira ndorie mamu wao wanjaririe uguo biu na turagwakire nyumba anyitire mahindi akinjira ni wega mwana oni ndirikani ati uranjakira nyumba uranjakire raura tanja uguo ni gukiukire ndio ni mamu wao mwana oni ugire atia uyu ndina ruo ndirita maithori ni uria nimetwo ni andu ndu wa mwana uyu matakumenya challenge iria ngoragwo ngigera Ndigo andu no mamenye mundu ndakomaga andu no mamenye Wairimu tumwiraga rutia kuria andu no mamenye Wairimu wira gwethambe andu no mamenye ndia bafu uguo ngagutha murango kamwe ndakuruhuthira tissue no ka winu kauga na winukire kwao na ni mwana muiritu mugima andu no mamenye gwakwa nginya nyumba bedroom ya mwana uyu ni ririera rioru muno rinukaga uru muno ni mamenya gogo ni moe bill cia mai ndiaga Wairimu kamuraga thurari na mai thurari na mai ndoitha umuthi uyu ri mangigukirira muno no ucoke Wairimu icani no ugere ucaiga tathikiriria kwire baruthi Baruthi TV wega umagana mucie wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terazo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ku ndukamake tui haha ni undu waku no uhuthire Terazo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terazo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terazo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagura material ici tucokaga tukagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terazo Center. You dream it, we fix it. Bũrũri wa Kenya ukigura mugunda ni wega kwamba kumenyekana mugunda ucio wina title deed. Undu wa keri ni wega kumenya no murigainie na kana kundu kuu no gukure, na nikio ndirakurehe Kingdom City All Kalau project ile rareherwo ni Pecheta Properties Limited. Ino iri county ya Nyandarua, Kariamu, ndagika 15 kuma headquarters cia county ya Nyandarua nikuo All Kalau town. Turakwenderia eka cia migunda, twina eka 6 na o eka turakwenderia na 1.8 million. Urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Title deed ni inclusive na no ukiorime wake muciĩ waku kana wake kiganda ona kana kiria giothe ungienda gwaka guku. Tuhurire thimu riu 0798 008 008 kana 0725 34
2987 warie na Phyllis uria niwe CEO Pecheta Properties Limited uka wigire ika ya mugunda Nyandarua tukurie bururi. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Muroreri wa Baruthi wa Thayo TV ndagucokeria ngatho mahinda-ini maya. Thank you ni gukorwo uri hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi haria hothe uranjindorera wi Kenya, wi diaspora, wi Africa, ona continent yothe nginya kuria Australia, andu arĩa me kuria North America, andu arĩa me kuria Asia, andu arĩa me kuria Europe na icigĩrĩra ciothe cia thĩ, ona kuria Middle East. God bless you so much. Nigutucagura no ngwihoya wambe subscribe mbere ya maundu mothe nigetha maundu maria turaria haha ugakoragwo ukimakinyira kana ugikinyirwo nimo hindi ria kwagirire. Tafarira no gukurehera muthenya wa muthi ni tafarira ya mwanya muno makiria nitondu na tuire tutwiri twina wathe na waya gukorwo hindi utui na koguo tuko tugikimenya maundu maingi megemaine na tuo na ure wikaraga na tuo na kire gitumaga aikare na tuo gatagati ka maundu mangi maingi matugo tugicira ha muthenya wa umuthi. But before then, tafarira eno rugamereirwo ni Express Terrazzo Center. Aya nio sponsor itwane na thĩinĩ wa tabarĩra citũ gũkũ gwa Baruthi wa Thayo TV. Ano wega gũkũririkania atĩ Express Terrazzo Center wĩra wao nĩ kũgemia floor yaku, stairs ciaku, corridor ciaku, kũrĩa flat roof igũrũ na handũ hangĩ hothe thĩinĩ wa mũciĩ nginya nja gwaku kũrĩa kũngĩbatara terrazzo. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa wĩkĩri ũyũ nĩ Express Terrazzo Center, marakwenderia material na thamaka oho magacoka magagwĩkĩra installation kũrĩ we ũraka mũciĩ waku, we ũraka cukuru, we ũraka kanitha, we ũraka apartment, we ũraka mũkawa na harĩa hangĩ hothe hangĩbatarwo nginya kĩganda. Terrazzo nĩ ĩkagĩrwo. Rĩu ũngĩbatara mũndũ gwĩkĩria terrazzo umenye Express Terrazzo Center ti kwega marega. Ũyũ nĩ wĩra moĩ na nĩ wĩra mehotanĩire na so far as we speak nĩ marekĩra kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Among them kũrĩa Nyatike kũu nĩ Gĩthumo, ũngĩthiĩ kũrĩa Embu nĩ marekĩra Murang'a, Naikuru, kũndũ gwĩtwo Kiambu, kũndũ gwĩtwo Meru, Nyeri, Karati na kwĩna cukuru marekĩra gatagati ga kũndũ kũngĩ kũingĩ. Mahũrĩre thimũ 0798 33300 0798 kana 0798008008. Ndo cokoro ri mwega njoke nguririkania atĩ rĩu kũrĩa Nyandarua no wĩgwatĩre ĩka 4 na oeke radio 1.8 million with a deposit of 300. Icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa gatagatĩ ka mĩeri na mĩeri 6. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwaria naniĩ ngwĩre ũrĩa ũgwĩka nĩgetha wĩgwatĩre ĩka 1 gatagatĩ ga icio 4 irĩ kũrĩa Olkalau handũ hetagwo Kariamu, just 15 minutes kuma headquarters cia kaunti ya Nyandarua. Nĩ handũ hathaka mũno makiria na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed with a deposit of 300. Ũkegwatĩra ĩka icio ingĩ ũkarĩhaga ũkahora. Good. 0798008008 0798008008. Njĩtĩkĩrie rĩu ngaribishe mũndũ kana mũini tagwo Lea, ndũingĩ mamũĩ Lea Nyamboke, no nĩ tũkũmenya marĩtwa make mothe. No Lea njethete last year, ndika kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa last year, na ngwĩciria kona maũndũ maingĩ mũno tũgĩthiĩ ũguo tũkĩũranwo hĩndĩ aunĩkĩte kũgũrwo, I think so. Ngwĩciria na producer no aririkane tondũ producer he handũ moimĩte kũmuoya video cia Ũthoni Mwari no ge perform to ngo ririkana ndera producer nĩ ũranjaria nje handũ Mwari Ũthoni kĩge season kĩu. No Ngai no kinyagia mahinda na rĩu nĩ amakinyĩtie na mahinda nĩmo mari. Karibu gũkũ gwa Baruthi wa Thayo TV, tora kamera ĩno tũgeithie. Mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV nĩ ndakugeithia harĩa hothe ũrĩ. Niĩ njĩtagwo Lea Kim kana Nyamboke na kana rĩtwa rĩa gũciarwo nĩ aciari makĩhe Lea Wachera. Lea Wachera Kimashu. Ya mau nĩmo marĩtwa makwa. Lea Wachera Kimashu. All right, that's good. Ati ugire rĩtwa Lea Wachera Kimashu wao? Lea Kimashu Okay. Wachera maigana? Lea Wachera Kimashu Wajora Wachera. Nyamboke.
Nyamboka mtoto wa Nyamari. Haya, ndio ndio manana. Good. Thank you muno makiria Lea na thank you ni gwitikira guka na ndiragwitire tondu ndi muthii wa mitandao muno ndi mwiroreri wa mitandao ni ngurumagirira muno makiria ona bara yuka no ndirona ohorerete ngirite na ndirandika tuhe hindi mwetera hajethaga ri ndiga ati tarekete Lea ndimurangie ciuri tiganite mostly ndikorongoreria kana ndikorora muno mena ya bara no heto facts twihorera hihi kumenya kumana na kuriwe nigetha tundori andu mera ciuria nyingi muno makiria na imwe cia irakuhutia direct ndireyuria kaitangita Lea nigetha ciuria icio itiga kurio na ndiona akenda gucokeria kuu na rimwe ni wathi ukarakara ukahiukirwo ngona hau Lea hau ni ahiukirwo hau ti Ngai hau ni Lea kaigua ta ingithie arafu mundu ratuma hiukirwo ri kuria ri na ndimuri hau ndaracokia na Ngai hau acokie ta Lea acokie na mwiri riu handu hacokie na mwiri ri riu ndona nie ngwite haha nigetha riri utufumbulie hili fumbo gatumenye wa mbere kairetu gaka mwamenyanire ku uikaraga na koneki andu mahana ate ndiramakire muno ngigwa ati ciana icio ingi cio thi hana utako I was surprised dia kuci ndirumire wono rukiambiriria hare kiambiriria-ini on the other hand die niki hakiri ciakwa ciatumite kana cianjirite ati Wairimu ni mwana waku I don't know ndiuye but actually gatene-ine kau ni ndireciiragia Wairimu ni mwana waku kuringana na ndona amukebond thutha wa kurumirira ndirona ndire na facts ndirathie ngaga facts ugathie kora ndurahota kuria horo uyu that is it ikona mwene aheane ciake riu ngime nacio we mwenye tareke tobe tumenye Lea no before tukite riu hau mwanyitanire nigetha ngerie guthimura thimwe no menye niki kingituma hihi uigue wina wendi wa guikara na Wairimu could be wina mwana hana uguo could be wanakorwo hihi ugereire mathina reke tukumenya wow riu gaka nako gati tutinaka introduce etagwo Julia na introduce deliberate to party ni arugano rwaku Julia Wanjiru nani Julia Wanjiru wa Shera si ndio hebu salimia watu pale mwambie sasani wewe unaitwa Julia Wanjiru wa Shera waambie Waruthi hade na Julia Wairimu na Julia Wanjiru na nikageto ya geto Lea wa Shera ni ndikire muini wa gospel Enyangia tumandugu rito ko itatu bandugu urekeru nyambejari hani ndukuhe hinda ugeithani jitagwo Lea wa Shera gwitu ni kuria mwena wa Naikuru Subukia no tuciareirwo Murang'a kuria Kiria-ini riu ungikirika tumigunda twa Murang'a uria twiko twitu nini ri tugigithamira Subukia tondu tugiciaritwo turi unaona vile Julia amekaa hivi na wewe umekaa hivyo si ndio ikale huoi tondu tuciaritwo andu ni magukorwo magitwerewa gukorwo control na guku na control na guku na magukorwo magiki understand tuciaritwo tureiritwo na mugwanja na kamwana kamwe na riu ni tugithamire mugunda ni twathamire kuria Naikuru mami agithi gwetha kuria kwina wario wa migunda nigetha kihote kurimira ciana icio koguo riu tuinukaga Subukia na ndi mwana wa gatatu wa nyina wa Njora na ithe wa Njora mami twetagwo Faith wa Njiko neho na ke baba twetagwo James Kimashu uguo Wairimu arauga nendagia nyama kuria Sariga yes ndikire nyina wa kana kamwe na niko gakigetagwo Julia Wanjiru ndigacoka ngakigia kangi karetwo Julia Wairimu yes that's good wa thafari yaku ya Nairobi ya kuruta gicagi ukagwika atia riu thafari yakwa ya nguthihiutio horo tondu kirugano giakwa gikorwo no githire ta thiku inya tukaga haha so ngugithie ndikirega regete oro uguo twikure riu twagithoma ni ndia kendete guthoma muno ri kaba kuyaria ni ndiendete guthoma in fact ona ndacoka kuona tuka kuhiga barozi mundu umagarari ni akoragwo hana ta mundu ari muthomu nginya andu-ini no ndathomete so ndiagithomire muno na kuma hau ona ni ngura cukuru na thie ngandikwo house girl Naikuru na njoke nyandikwo house girl Naikuru njoke gicagi ringi njoke house girl ringi ni nyandikitwo micii mingi ona ruda ni ndutite wira na ruda ndiga na ruda ndari hau 3,500 yeah so kuma hau ndagicoka mucii ndacoka mucii ruhurukite oro uguo riu ni ndauma ni ndatiga na house girl niguo ndonire ithe wa Julia aumite Nairobi giona mwanake handu twina my sister twi handu ruini na sister ciakwa ithatu twari rotha koguo twiri tuthaka twi handu ruini noneka my ithe wa Julia agiuka ithe wa Julia agiuka
na ahuruke horo tondu gwali ndari horo wa mundu tari ho ithe wa Julia ithe wa Julia ni ahurukire tago Chege tago Peter Chege so ndahe no horo wa mundu ahurukire mwe hamwe kana riu niho ngoka ngutwarite tutigukorwo twi hamwe akihuruka no riu ithe wa baba uria wa muciarite so okire hau rori-ini gucogotha tuiritu we uma Naikuru auma Nairobi ni kurutaga wira so akora tuiritu ataha mai haha era my sister atiru mukuru ndukihe kairitu kamwe my sister kemwe ndugicagure akini point riu koguo hau niho riu tukwenera na mundu uyu na acoke Nairobi acoka Nairobi my sister akendekwo kwa muthungu andikwo kwa muthungu kurerwo ngaire my sister uria mukuru rikitwo nikite catering akinjita ngacere gwake nigetha njethere wira ndirikanaga muthenya umwe riu ndi Karen ndugamite nigetha njoke njoyo ni muthungu na ndiye kanyandike wira ri na ithe wa Julia nitwacemanitie gicagi na twageithania na acoka Nairobi ri ndugamite stage ri haria Karen ri nona ngari ria ciumanaga na Ngong nona uria matatu ciumaga wayo wa mbeu me nigetha uyu nake acoke aume ni ithe wa Julia waumire na ni ndugamite stage ngieterera guthii kwandikwo wira riu mwandike uma hari titugeithani no ni ndugamite hande he muthungu roka kunjoya kanjandike wi ona no uthii wira ringi ndiathire wira ithe wa Julia uma Ngong gwika atia auma Ngong anga mihango-ini yake ni ukumenya no aikaraga Dandora ni ukumenyaga ugikinya Karen ati ni aroma Ngong haya ni ngurugamite Karen ngwetereire muthungu uguka kumwiritu aroka kunjoya andu ari wira kwa muthungu koguo ndugamite stage ndimwetereire ri na my sister ne aneana ne uga haria tuguthi kuoyo ri ndugamite oguo ri he matatu yokire ni ndikumenyaga kandi aroka no ni ndamuririka no meto semanitie gicagi koguo riu uria mundu eragwo mba tu matatu-ini uyu ri uyu ndamba kuma nigetha ume uyu auma ri uyu niwe waumire next koguo tuga wari mubango wa Ngai umenye arauma nigetha ucoke nigetha acoke nga uria twikaga kanisa-ini koguo akiuma akinyona tukigeithania twageithania njira pana sta kanisa-ini wacha twende ngimura akijaga twende ngirikana ni uria wari crash kuria gicagi koguo ndona tare ya mugongo ona ndinamweterera riu kaba kuheana gohoro uria wewe gukorire nie kuma hau riu ndiekorire muthungu ndathire Dandora ngikora maikaraga arume atatu kanyumba kamwe maikaga wira wa mikao riu wakana ngaitondo Julia ndi kanenge hu ora tariki we ugutari no urigo atiriri katuka hena ngai weto ndu ngai watuma undu wathirira mundu klasi mcemanie na guo ngao mundu bado wakindongoria bado the same time ni mundu warigana ni mundu macio mangi mothe nginya na kiaguru kanjira twende so twagithinde Dandora kuria gikaraga orero hau nya kanyamu kia hango gikiriwo handu wairimu akahutia ngikora magikara na kia tatu nikuo magikaraga so tugikara kou nao no riu acio riu ni magwithi gukoma kundu kungi tugikara riu ni nguhana ta ndaikara wiki ngima kou ndigucoka na riu njoke riu kuria Karen my sister ndimwire kuria ndathire na no twacemanirie nake ni Barozi ndiacokire gugacoka ringi kwa my sister ilimo ni gutiga bandu indo ndo ngarigo riu ngai ita kurore kana riu kara gaka nicio indo iria gukorwo concentrate nacio muno nona koguo riu witikire haya koguo riu ni ndekorire uguo gwa ithe wa Julia na ngikorwo na ndigucoka na nitugucoka riu tugithamire Kariobangi South kanyumba ka 500 ka mabati na riu hana ta mundu akihika na ndakihika ri na Wanjiru agiciarwo riu Wanjiru na twitwo mamu wao mamu wa mwanake ucio na Wanjiru twakimuinukia na agithia kiuga itura ni ndakioire muiritu wanyu na kuma hau twikaranga ni nguhika reke njuge ndahika muno no ngamiaka 3 ndahikire tondu ndari muhonoku muno nona andu aria riu ahonoku biu utura nginya kuhonoka kwihonoka kuona na keri murebi muno muno nenyuga botige tihenya wari muhonoku ndi muhonoku kihinda-ini kiumaembe riu ri ito ndure wathianga ri ndenda gutariria riri ha kimaembe ndikuhonokete wega ndi gwake ri ni ndaingirana na kanitha muno riu ha koguo ha riu ndoka kugira mwana ndi gwake miaka ino ri ni ndakihonoka muno kundu ndahura ndarama na mwana mugongo tukiinaga ni ndari muhonoku muno iri mutu ya guthekie sawa uroreke ametheno tuhorere ha ngigirete riu koguo riu tuikara twikeneirie uguo nake gaka ndugakahuti wa irimo gaka gatihutagio gaikara oro ndugakakomene ndugakahuti gaikare uguo niki ndikaranegana
niko karoya mohoro niko karoya mugambo waku riu kuma hau ri ni ndo challenge ira ndakigereire ri ni ngucoka njure na njoke mucii tondu igwe ni aranyua muno ndimenyerete u na riu hau niho ngwamba kwaga kumenya mwana we na wathe tondu no ni munini ndecirire ni kilo tondu gaciarirwo na kilo 4 riu ni ndona goko gakarihe gabica gakondoraga thaa ici ngona goko kaniga karaga kaundu uguo koguo iri Wanjiru ndamutiraga na giti na na kirai ngaiga makuo riu kuma hau ri ni ndikanaga ndathi ya Kenyatta na baba wa ya ciringi 50 peke yake cia guthie Kenyatta guthie ni kuriha ngari to ndamutwaraga therapy Kenyatta riu tukugiana na baba wao ni tondu wa menyuire na tumaundu twa kiki twa gugika hapa na pale ndo rakielewa na njigwe ni ndaremwo ni guikara na Wanjiru ni gucoka riu nyaje kumutwara therapy Kenyatta akinyorokagia guoko guko no ndikumenya na thina no riu ri tukumenya na thina twamutwarira gicagi ndatwara gwa cucu wakanjiraga mwana ri tugeragia no wale watoto endo kana ni gakinyaga haha gakinyira ode kinyagira turaga agocokaga moko ugu ona ngithi Kenyatta ndane ya makanga mwana anyitire bara akamuiga thi rimwe o mwana ni akwihanda ku ndona mwana atenika na riu ngucokie thutha hanini ri miaka no ri ni nguthiuruka muno kwa nabii ni kure guthe ndeigwa gukihoyanirwo ni ngutura ndwaraga mwana ni twikora kundu kungi utakumenya kure guthe ndeigwa munabii akihoyanira ngatengeria Wanjiru nginya kundu twathia kwa maguta na mbeca no koraga kanitha cia kakara cioka to akago nginya maguta na mbeca ongimathia Ngai Wanjiru ni gucoka riu etware na kuyukiriria wega etwarie na miaka 5 kwana tanjia riu gugikinyuki riu so ni twagicoka gicagi na angira ithe angira na ngira ndacoka ringi meri minini tware mano riu kuma hau ndanjia gutigira mwana wakwa mami na ndandicide riu guthie ninge kwandikagwo riu wira wa nyumba o ringi na mwana wakwa ikarage na mami mwana wakwa thia akiritite gukirita koguo riu turathie turorete haria arakiritira tondu na ri arathie uguo ri ni arathie gitugwaga ndari arahota guthie wega riu mwami ni acokire kindorera mwana wega muno na ninge korwo ni ndoka Nairobi riu ni nderumia wega na ni ndanjia kwandikwo wira wa mikawa riu na wira wa mikawa tisi hota kuikaria ndio wira wa nyumba na ni gucoka njoe riu Wanjiru gicagi ndimutware gacukuru getagwo Mathare haria Huruma special hau niho riu ni gethago kare hago ndora o muthenya na ngari riu gukanda guhitie rugano tondu kuma hau ri ni gucoka thie South B Wanjiru ni arathomera Mathare special nene hire na waraneneha na he my sister wetagwo Soni na ni agia mwana na araikara gwakwa koguo ri riu tuikarite nyumba imwe nie na mwana wakwa na Soni witu Ndebunyara road nyandikitwo handu nikionda kwambuka nguhiuhirie riu ndita gutwara ha Nyamboke hari ritwari gukanya Nyamboke njuke guiketie wini ni njuke tondu ndi ahuti horo aya riu ni ni guhika ndimukawa ri niguo ndona riu mundu oka njogotha akiona kairitu kega kendagia wega mugithi na ndigukimugweta ritwa riake nake okanyenda na ndona hi mugithi ona niguo mutongo niguo ndeirwo ni thina ndoranga ni gwika atia ni guthi guikara South B riu ni ndathi ndaikara South B na toikarania nake ku ni ku Nyamboke yaumire ndigwa ni njitagwo Nyamboke riu ku ni ku ugithi ukuma tondu riu mwana wakwa ndikuoya tondu ndamba ndaruti ni mundu hasira muno mundu uyu ni turikara tukirwangaga tondu indi na wana ndero ya thimu yake ngicokoraga ngakirwa ndikirwo message no na ni kuguhurerwo bara nene muno riu ni nguhurwo haro wega ndi mugithi Kurio tu lea habari yako uko kwa nyumba unafanya nini wacha ujinga bwana enda town nimekutoka mahali fulani enda kwa ofisi peleka document enda kwa huko ni kwa accent yako ya Githii yaumire kwe mundu uria lea buyore mnaika mwana buyande Ngai ore niko kwa nyumba yani lea nikutoka asubuhi mpaka saa 7 unafanya nini kwa kimbia Kimathi house enda peleka document zangu tukimenyerana ruge egioka no ni turahitania ngora ngacoka ndandora kuria mwana ari no ni arahe magana meri muthenya makohe irio na nye makohe ciana irio anyendete kumanage wira wake ndiramuiya ndeka mundu innocent na ndiramuiya ena kirafu ena mukawa ena simu za jamii ena mapultable ena to stores koguo ni ndiramanage ni mundu ari munene handu koguo ni ndiramanage maundu ma mothe no ndimuiyaga akanyenda muno no kona ru uyu ne ukorwe wakwa nario manager wa ari manager wakwa riu ku ni ku riu eigego ri haha niguo ndiguhitie horo wakwa ni nguhurwo haro ndaguthagwo tondu ena hasira athie bafu kiroko ndoya thimu yake ndanjia guchokora ndakora ki message ngagitiga haha oka lea ulikuwa na simu yangu runa ni ngajia kunegena hau niho nguhutirio riu bara njega nguthagutho ni mugithi kiroko na ritho riri rikare infection ngiri huti haha ugo ni njua rikimbira haha ni haro ndana camania nayo ona igego ri gwikira
Ndi nguthetwo ona maguru makwa ri apart from kiria rugano rwo gwikagukirwo cumari ni marire mama gukinyangwo githi ni kirakari muno na ni hondo itamenya ndikuya Wanjiru njikare nake ku ni ma challenge maria ndacemania namo ku riu ni nguka njeherana nake pio na njoke ndio ni thina ngacoka thina uradio ndungukora ngimuhurira thimu no ndakundumira thimu na M-Pesa akunjira kuja akwira kocoka ri mugagicoka no ngioka guthima gutigana na mugithi ucio baruthi ndathire Uganda kwi my sister nigetha hane ta ndakira Kenya ru njeherana na mugithi ucio atwekeherano muti kugia kana tutikugia ni tutiageire mwana nake tutiageire mwana nake tuikarire oro uguo to ni kura gucoka ndiekorire na mwana wake ndaikara Uganda twakiruta biacara kuri na my sister hindio mwana wakwa ari guku turacuga na Wanjiru no maita maingĩ umenye riu ni maria Wanjiru wakwa araikara na mami tondu umenye kuria bado ri my sister ni aremwo niwe ni ndiramucokia gicagi agicoka go kuma hau ndakiuma kuma Uganda ndagicoka ndauma Uganda ndoka ndandikwo kamuka wakange ha park road ndenderea na wira riu hau niho ndirikanaga twiko wira-ini mwanake omwe agikua amendagia mari anganita kuragirwo tondu anganita ni mari andu matari ega no moka guku wira-ini kunyua cai koguo riu customer itu ndakua tugithie guthikana Murang'a twathie guthikana Murang'a ni ndirikanaga gukihunjio riu hindio ndire kanitha ni ndatwikire mundu urire umenye ndire kanitha hinda ni mara ndonera kwa mugithi so twathie guthikana ririkana muhunjia kiuga atiriri muhunjia atungatiria mwanake o meku gutire aria marathoma nao kanitha meku gutire mwicirie ikere we utari kanitha uri othoma na mari akurino so riu kuma hau ni ndigwire uria mahunjia ngithigire uria muhunjia kanitha wanyu wiku no ndaturite ndina kiundu gia kurino kuma gicagi tondu ndereirwo kanitha wa Anglican na riu Anglican ora magikona mutaratara ri na hau neighbor ni hari na kurino so ndendete horo wa kurino muno riu ni ndacoka ndatonyo ni kiundu gia kurino na ndathi kumetha kuria mathomaga na ndatwika wa kurino kanitha wari kaka na ndatwika chia rinde wao na ndatungata kuu muno na riu hau niho ngutindaga osa ndegera muhunjia osa ndegera ora tongothia kanitha rwimbo nyine hau niho munjenjire no rute nyimbo ciaku no iguka tongeina riu hau niho ndacokire ru ngikirwo kigoco ni aini aria tuikoragwo na mundu gakigoco tari harambi na ndakiruta rwimbo na ndagitwo Lea Kim hau niho ndagitwo Lea Kim yes that's good na gushinda kumenyera mithako-ini ya kanyanya itokete kuinari kihinda-ini ni ndambiriria kuinari ni nguthi gwa kanyanya na he show na riu niho nguthi nyambe thake ndi mugikuyu ngimwira aca he kindu njigua ngiaria andu magatheka kia ugithi riu rikana kiria kiumite hari he kindu njigua ngiaria andu magatheka ini hindi ngikwenda uhe lolo yakwa thake ndi mugithi na ngimithaka wega muno na andu makimienda muno hau niho ndetirwo Nyamboke uria andikitwo house girl gwa kanyanya na mundu ngi akinjira no na riu karaini kau ugerete riu ni kega biu no uri koguo riu ni ndiraina na ngakata na ngathaka mithako Central Cinema koguo Lea Kim na Nyamboke ni hori ngikira wega Lea Kim na Nyamboke cigukanira riu hau uguo nie wanjetha kere nyambiririe kuma haria wanjetheire wanjethire kuguru kwa unika what happened nigetha wikure kuguru gwiku last year ri mweri wena by the way na mono mweri toyo na ngimena mweri ucio muno no mweri toyo baruci ni ngucokia thutha ri ni nderefu munene ngite kindu kuna venye mtu wa jamini hata ukiwa na marafiki wanakwambia ke tukuonelea ni tumute ni wana kuruta wira uba na riu nderefu akoreke ngwire kuma ha ni wega kugaga challenge iria wagereire na benefit iria wa benefit iria kwa mugithi na kwena bare na yothe menye ni kukuma ritwa Nyamboke na niwe ukufundithia ngari na ndio ni moyo terefa na fundithirie ngari Mombasa Road ajiraga kanyanga mafuta gile ngari iko sawa wachana na marori twende kanyanga mafuta uko sawa akifundithia kiurume kiuduka no tala wahutia ngari ukithire Mombasa Road weka twende kabisa uko sawa kaleni yako akifundithia kiundu kiriku kire riu koguo ndaumire na ndereba kuri na ndatora ihinda inene muno no ngari ya mbere ndatwarithirie 2012 niguo ndatwarithirie ngari ya mbere kwirumia wega na gukorwo ndi mumiriru bara riu haha ngukorwo ngigwethera ri ni accident ndona mweri wenana last year tondu ni twagutha miaka iri 2024 twari horo wa 2022 yes riu hau niho tiga no last year no iri ingi na hau niho gucamania na kirori utuku nyumite na guku gatundu koguo iri munene amenya zuri tondu ni uga ni mweri wenana riu ni gatundu mweri wenana last mweri wenana 2022 mweri cigana mweri weta mweri gabeni mweri 13 mweri 13 ndimugiraga exactly ndio ngai yangenagi riu tukiuma gatundu ri handu ni arata majitite
Hai matira. Goka ne to. Kwa kuruge. Haya. Yana mudana. Kwa kuruge. Kwa ruge to. Kwa ruge to ke. Jadi kemarin kita kau tanya, kau ni dah kau mari jatuh dia ni ki. Sawa ni kwa ndake Roma niguo. Haya. Ule nginya kale niguo twari na tumio na mundu ngari yake tukiinuka na madam ucio twari nake etagwo Jerry Masinde ngumugwetadie na thina nake kiuga ni nda ndogo tukamainukanie twari kundu twatwarite ciana tukirana ciana ikome ithuĩ ni tuinuke taũ ni gutukire kwari kiganjo so tukiinuka ri niguo tuka turehanite na madam etagwo Jerry Masinde na Susan tukiinuka na tuoka ndi thutha wao ri niguo gucamania na kirori gucio nona turia-ini nona kimbo turia-ini kimbo turia-ini na kugo turi tucira tuhana oguo nigetha umira haria thigari irugamaga na haria uguo hau niho ndacemanirie na kirori ikigutha full right Uwe dereva? Yes, ni ndina ngari yakwa macena yake koguo o mundu ena ngari yake no we mbere ni nie ndatongo ni nie ndi thutha ndacemanirie na kirori barothi undu itari ndona gikinjikiria full right ngiegega ngikiurira ni urona fi wathi gukua tondu steering yakwa ni yomire we dereva ni uhoro wa steering kuma koguo ngicokia gwakwa kirega na ikorwo na ithu ni turangangana bara kungangana nginya ngiona ndathi gukua hau ngiuga Jesus ngiona gutiri undu ungi riu tukiringana ni tukuguthana kirori pa wega muno na gakari kau ndari nako we ndonire bonnet yako njika uri wona accident ukaigua kaide muoyo ni ngukionete ne guthi ndathi gukua ngihutia githuri kigua ndi sawa ndi mutwene mwega aria maikarire ngari ni uguo tondu motie ciragia ni ndi sawa ndi muoyo riu kuma hau ri ni ndahoti nake Jerry akihutio ni horo wa gwiciria ati kai tutarona lea madam retagwo Jerry rura mauma mbere thimu yakwa yuma giti-ini giki kia co-driver so Jerry ndonire thimu ya kana the accident ni ngirite uguo taumite ngari ngiona macekijwe lea ndirakwona thutha kai kungimera coka-ini ndona accident so magicoka moka mona uria ngari ihana no mbu maugire riu kuma hau ni kurutwo ngari-ini yakwa haraka na ndiecirie ndi muniku na riu hau niho ngukora kuguru guku ni kwauneka ta riu no kirutwo ngari na maita maingi baithe ni ngwenda gutariria kaundu ndacokire kumenya hindi iyo andu amwe mauneka kuguru iti guko kwa right tunekaga kuguru ni kurega na brake turia wona thina ri kurega nayo kuguru riria uri guthonga kuguru ni gukunja hau niho ndacokire kumenya kiria gituma mundu uneke kuguru ndarega na brake ndarega nayo riria ya gutho niguo ndaunekire kuguru riu ngitwaro KU haraka riu niko ngondera gutariria ha ngugwitira neha ndatwaro KU na ndatuika kuguru ni kuneku na kuma hau gutiri undu ungi kwanjia guthina ni ruo ruria ndaiguire ruto atangathirwo ndi creator niguo ndaiguire mairana ruto amepita kuma hau riu ni gucoka nyumba na crashes ciakwa na riu hau wanjirwe mucii gwakwa nyumba na niguo riu ndiragwita we tondu nake ni ndareherwo kuma gicagi no uyu ria mbere ni ambite guka gicagi 2021 ni okite Nairobi ya mbere fiu na tukigiana muno na irimu tondu okire kundu atari ona makari na manyumba manene riu koguo wa irimu uyu uyu ni acoka na gicagi Nairobi ndakira nyumba ndauga reke njitie wa irimu ndatumire sister yake fare itagwa Irini niyo mokire nake riu ri ndiragwita Irini ni athie na tukaraga na ciana nyumba turi ri tuhorerete ate riu niguo ndakwiraga barothi ndugere ha ndehere kamutu giukari ndakore muniku no taguthi riu ndathia na mite hindi iyo riu hindi niguo ndagwitaga na kuguru niguo so riu hindi niguo ndagwitaga ndikarite nyumba ndina challenge ndigitwo ciana ni ndirahota guthio menye ndaja kuguru sawa mwanyu ri ake ai na baku ni mudeza ndauneka kuguru wekire ate ete tutawatu mante juke nani watu manete juko atira riu kuma hau barozi ri ene kwenda gucokia nigetha tukuhitie rugano ruru ri ni kwenda gucokia challenge cia Wanjiru ri kuma hau ndamenye na thina ri ni tugucoka tugiene muno na mwana uyu tondu nduraile wa uria arenda gugutariria na ni mwana nake okoragwo yendete muno ni ndore meyendete na wa mbere ndi mukongratulate ni ciana iria theru muno Wanjiru ni mwithambi muno no ngihitia kiroko guo uhitie ta kwa kuhiuhia mai make na ihenya ethambaga na mahehu riu Wanjiru acoka neneha na twamutwaraga thukuru getagwo Subukia kariga Catholic by the way ni mugathoreki pio kwa jina la baba na mwana sifanye kwa jina la baba ni mugathoreki riu kuma hau gwagituika ciana cia kinya miaka 15 cikirutwo thukuru riu mwana hindi arathomera kule Subukia ri ni mamu wathiaga kamundorangira Wanjiru ni tuhianite muno nginya ngarigo kana ni ritwa riria ria baba wao ria riria twitwo kuria kana githina giki ni kiriko ta ndiro mwana barothi agitua kurira ahure mirango akwa ndagithagia thayo
agacoka kuria aciaritwo ni athiaga na ni akui koguo ni areroi kuna cũcũ mwingine wa huko na ni githabari kiraihu ni harukaga handu kienda-ini thaa ici angirakara hanini uguo na TV na miringa nyumba na marakara ni andu uria ndanoria andu manahurira thimu makanja ndukana makiona guku ringi mabũrũri ma nanja ciana ici tundirana cihana ũũ ndaneciria katucenjie Wanjiru ritwa katuki kani mburi kani ati nginya ni uthia kwi mataro kerwo kani amukirwo kwanyu kana hihi niki kani ritwa ni njuritie muno horo wa Wanjiru ndana mutwara nginya kundu guothe angihoerwo turore kana ni agutiga no no guhorerete ha no na mwana angira kana thaa ici no harahani indo ici ciothe na kamera ici ciothe cihure na hure mirango no ndu na ni ri mbu nene tondu aruga mbuta ya mundu mugima Wanjiru angitwa kuga mbuga wega twita mundu mugima riu kuma hau gwagitwikire marutwo kuria Subukia ciana ni cianeneha ndathiururuka niguo ndamuoneire cukuru iria athomagira thaa ici kuria Limuru makoragwo magituma to beats na tumaundu turia makoragwo magikiruta na nokuo akiri nginya ndagika ino yes we aya ndiroiga ni uri kana ke wathe by the way ndiko makadira makire tondu none muno arigwo undu wa kwenda gwikara na irimu oimire ku koguo we ni uri kene meka igana riu uri Wanjiru wa gutha 20 20 uhoro wa gwikara na irimu ri umenye riu twikuria na ikuru twathamira kuria ri Wairimu ni gwitu ni neighbor gwitu gicagi okay yes Wairimu ni neighbor gwitu gicagi okay na Wairimu ni ukuite uhoro uria riu thaa ici wena bara thaa ici uhoro uria riu wina bara nene muno tondu ya Wanjiru ndana kirwa na Wairimu ni ukuite uhoro na nikiro tumona mundu andika uri andika ri ngaigua ngiruma na ndina marakara maingi muno nundu wa mwana uyu riu ni wakwa ndakuhe rugano rwake ati angihura mirango ke ngucokie thutha event yakwa ri Wanjiru we kuharirio na wamuhariria mukorwo mukiuma mugithie kuria murathie na ihenya ndoe gukorwo patient event yakwa ri ngihariria Wanjiru tuikarite haria tweterire nigetha tugeirwo ni ngari ri akiuga twendi mimi natoa nguo na to akiuga mbo kirutania nguo ciothe na thaa 11 nikinye ndenda guthie event riu ni kumuthaitha kumuhenereria uguo niguo nduire ni barozi ndanora kwa nyumba ni undu wa mwana ukunjagagia ndenda gukuhe horo wa ruo uyu rure nyambite kuma ngicoka wikate ucoke gukorwo na maundu maria maragi gukora ndanora kwa nyumba tondu Wanjiru nje kuhura mirango yo na harakara noe akuona na kiratu nataka kama hii ni ngurithetie gitablet nataka kama hii nataka simu kama hii ayoka kwenjwo ni nionire ni ndenjwo ona gatha nducio ni ona tumaundu twethe turia tuothe kuhota kumweka twega na ndimeke mari eri nigetha gutigatuike nikiorona riu ningeragia gukorwo ngimaiga refu Wanjiru no ikare na mbeca tukiuma thukuru ndamukuwa uguo tukiinuka gicagi ajie kwanjia guciria horo wa kindu na uratwarithia ngari uguo na ni mundu wene hinya mungi muno no akugaganyore guoko uguo mwikore ni murabara to na rugamia ngari ni ndamuhura muno tene ndahura mwana uyu kumuhura haro nene muno ni ndu ringi ukana mwana uyu akugire atia na nowe ndanakorwo nake ndanahura mwana uyu atibarani ngamutha riu pio na marakara na ndimugutagia riu ndingimuhura tondu ndacokire guka kugia na ugi ngiona mathina ma ciana ici ni mariku to ingikunengera reke ngwire mami ni njiraga ni okira na ndenda kwariria ni mundu gicagi ni aharuka ni athie na kuu aciaritwo na kuu kienda na ni kuraura mbura nene agacoka agere nduka-ini oe cukari na mucere uga nataka kupelekea ule cũcũ wa huko riu mami njiraga hei ndo kuriha kuu ngamuria mwana hana atia ningi ni okira agurukite ningi ndio kuria arorete akiugaga mbu na nendete arwara ri umurore muno uwe attention yake umucugurikire umuhangire no wakiona nowe koguo ndi mwana tugianite nake ona uguo rona horerete haha kuma mid-term ri I mean kuma ahiga cukuru ndona ni tuthiko tutu ni ndikomete ke ngwire ma ndikoretwo ngikoma tondu auma cukuru ri no akiri uguo gena mwana tumbu akoherithie tundu mugikora mwi thibitari mwakinya thibitari acoke nje kuga ni igego mwakinya igego ine nje kuga ni uu tugicutirwe boro kora ngumba turia ni ndirika na kiroko kiu ningi twathire tukigia nake nje kuga meno na ugaga riu nduramenya kana maigego ndiramutura kana kamwite okari enako noe anjia kurwara ri one ndagitari hau na muthece cindano angeyo tutawa tutheri ugaga kunidunga cindano no ule mundu oigana ahure mirango auge mbu nyumba biu koguo riu maita maingi ni nyendaga ikare gicagi na ningwenda gutariria andu atiriri andu ni meuragia nikite ikaraga na mwana wakwa makona tali mwana unyendete muno
Ungicenjeria mwana uyu routine yake uririkane barothi mwana uyu nikarire na mami muno gicagi ndio ndathiururukaga ungicenjeria mwana uyu routine yake ya gukira gwika maundu maria ekaga umuthenya ahate nja athambie tuindo hau atomwo githii ungimucenjeria routine iyo yake ya umuthenya doi andu ani ndio ri tofauti nene muno ne lazy ndagwa uguo ni ukomenya tondi konda kumuga na gikuyu one lazy muno koguo ikarite uguo atindaga githoga thimu no uyu ri arenda okire ahiuhie mai athie kanitha-ini wa gathoreki kuria arute indo ciothe cia mothi aura ite eke tu maundu twake twa o muthenya riu koguo guikara na Wanjiru wiki imwe ni gukorwo ni thia park ni ngakira uguo ndore kana akomire tuge nake akomete na goko na thiini ni rietereire na no yanjeterera ki mamu kunete kitu fulani ko ni njikare na mbeca kindu giothe ni getha kiria ekate etie gekate ngamunengera ni akohena ruo runene muno Wanjiru ikara gicagi akirio ni mathina na kuto ringi kure no kukurekerio githeri na mirirenge na kio ni starehe ikarite guku no ni kurega regaga tondu routine yake uria menyerire ndangikate ndagicenjerio endete guikara mucii muno uria aita mucii kana thukuru riu ta imagine barothi ukioya mwana midterm na midterm eti wiki imwe mama ko kinukia mwana umwe mwana to uyu gicagi tondu na me mutiguikarania nake tondu icio midterm thaici ni kuhindari horo ari thaici ni kuhinga hingite wanjira ni tugukari wanjitari ndonire ambe ahuruke hanini tuke nigetha tugoka turi nao na ndendaga andu mamuone tondu ringi ni moragia mwana uyu ari akoragwo koguo riu kuma riria hingire Wednesday ri thiko ici ndigukuhenia ndikomete tugianite na mwana uyu reke ngwire ona kiroko nigurikana Wanjira ndakwira ndugoke Friday ukinjira wo ngikwira ngoro na kiroko tuthire tugithiururuka barothi tugithiururuka muthenya ucio wa Saturday na ngiona ruo rwari ruingi muno ndarurie kana ngukinya mande ni wakwa na guti kindu gutari nyumba kwina nginya muiritu wa wira uririkana ndagutarira ndaikarite nyugo ku muno koguo muiritu ucio ni muno ndikirwo eko ndenda kurikia rugano ruo njuke nguheru uyu ndakurie ni nguikara nake kweli tondu Wanjiru ni tukugiana ni tugianaga okire the nyanya je kuga tumbo na ugia bu fio tume nini nyuma nyumba na mwana oro utari kuria njerekeire oro ugo tu ndimumie nyumba anona ni mundu mugima goko gutiri kindu gutari ena ifiratu tafia 10 ena thimu ena tablet akona kila kitu yenye anataka nini thia Wanjiru akajataka hii blanket kulenda nayo shule chukua kila kindu nigetha ngenda kumwethayo nikwenda gutariria ndu kitumi kia Wanjiru wa gukorwo agikara nyumba nani ni ugo tukianaga na ndarenda gukorwo agikara starehe tondu nyumba no remote no ndakwenda uguo umatingihana na uyu aindo kirekere maundu maria ukiraga gwika riu ndakuririe ni nguhota guikara nake ni fatio tha historia nawe Wanjiru kuma hainuke tondu mamie guku na nerokite mihango yake koguo riu kuma ha marorete mucio na ni aramenya uguo niguo hana koguo akinya mucii ni aguthie tahe mai ahate nja aruge ekete maundu tuothe gwenda gwika riu ri ngukuhe uhoro wa riri midterm ni wiki imwe gwitu ni kuraihu na ikuru no ni gukira maguta ta magiri mugwanja barothi ndingihota gutwara mwana u midterm na njoke ndimucokere thutha wa wiki imwe riu ngerie guikara nake wiki ino imwe no na wiki ino imwe ngoragwo handite ta mundu guthuka mutwe ta mundu ngiguruka tondu tukugiana nake wiki iyo imwe Saturday yo tareke ngwire kaundu ka happenire nimendete ciana muno na ni riu Ngai ni kuhe ciana ingi ni ngugia twana tungi tondu nimendete ciana kosa kana kanini hau kwa Jairu mone akenio ne Wanjiru kirite akauga akiuga atiri Saturday wa toga guka nataka mtoto wapi toto nataka kuona katoto kadogo ngime tutatoa wapi akauga huko tukigia na Saturday ni urendekire Saturday ndo riu ndio tutano ni tuonana nawe kwa Friday yo ndathire haria Mathare haria thibitarĩ-inĩ ya Mathari Hospital he mũirĩtu njui na ndarĩ aciari aikaraga o hau mena kana kanini ka mĩeri 3 ndathi gwethera Wanjiru wakwa gĩkeno hau ndathire nginya hau ngĩkora mũirĩtu ũcio anyua ndawa hau nĩ andũ arĩa makoragwo street-inĩ koguo nĩ aciari na anyua ndawa gũkũ cia mũtwe ndio andũ acio nĩ manyua ndawa kũ aikara hau bara ta makangĩthi ngĩoya mũirĩtu ũcio tutinde tukiurura nake nigetha monaga kũiganĩre koguo ndoya mundu haria mundu tari sawa nigetha oke na kana gaka kanini ka mĩeri 3 tutinde tukiurura nake kiundu gikinjira atiriri kana thina muiritu gwako wai aikale nigetha mwana ngoro yake iganire thiku cia gukorwo guko muiritu cia njirire atiriri mimi labda ukinileta kila siku hosi nachukua dawa tabaka rugia muiritu tari na mutwe mwega utari sawa
ni undu wa mwana ucio riu arenda kana gaka nigetha ikare gwakwa na umenye kugo nduelewa mundu we street ni uri hana onjete mimi sawa tutaenda kwako nikae tugithiururuka nake ngigua riu ngoro ni yarega tondu ona thina urenda yongerera wa gutwaraga mundu uyo thibitari kiroko akanyue dawa tondu ona tukirite hau ngari ni dawa ni amunyitire agicoka akuhiarikie mwana tukimunyitira watuka tondu twarire nake muthenya mugima ndamurire fanya aje wewe rudi nikimaliza shughuli zangu nitakuchukua. Akijira hata mimi naona hivyo sababu tumezunguka sana siwezi. Yona nikaona na command. Siwezi zunguka na mtoto hivi na nataka kupumzika. Kimshokia hali. Na kio akihorera. Saturday tugegetinda. Asante turagetinda ona kio wega Saturday ndiramurira ni ndinathie nake. Tondu menyerete gathoreki na gwito ringi nitutindaga muno na gathoreki guthoma mathaa matatu. Koguo ndathakana mathaa make nigetha riu muthe guki. Umuthi baruthi ni ndacererwo tutwarikanire na inyuĩ wanjira njuke ndamikurie ni gukorwo njukite bike roko. Uhariri uyu no coke uhariri uyu tondu uyu ri ni kira nguo gari uyu nake uyu ri no kire ngwere kumurutire ri auge ti arenda na hure mirango na njia kare na hurithanie indo akire mukinjira murango ni mukunyete caiwe na ta chakura tumucokie mbere tondu wambe uririkane ndira avoid riri mwana ukugura mirango broti na kurira guku o nake ri tukiuma ndakubrashite maguru ndekite atia waimu wangu ya thiini ugakora nginya na riganirirwo ni gwikira koguo riu kuga ni gukagwerethere nginya gitumi gia kucererwo na ciana ici twakinya ngari-ini niguo twagiuka na ni ngukuhe horo wa mwana uyu gitumi kia ngoro ngienda guikara na Wairimu muno before tuthiete hau ri hena undu ni makiuga ati mani mandautaga kana mwana uyu no waku mwana uyu no wakwa gwiciarira ndinona mena history ya gukorwo wina mwana wina wathe ndire mwana ungi na mwana wakwa ndiraturite ndimurutite kamera-ini ona andu ni moe kona hindu he ndi takimenyekete muno mitandao-ini no ndanauga ni ndi mwana wina wathe aiko hena mbica cia Wanjiru ni nini muno kamera-ini ajuka sana ngimwe mbica ni akuringithania thimu iyo koguo ni ngwenda ndimere mwana ni wakwa ndire mwana ungi ni uyu na ni wakwa guciarira na nda yakwa ndaciarirwo ni mwana kecio ndakwira ni agicokire akihuruka no agikwa gukihuruka tutiakire hamwe eri na mutumia wake koguo Wanjiru ni wakwa ndore makoretwo makidoubt uhoro wa mwana uyu haya koguo ni mwaigana gwakira rifayo ati Wanjiru ni mwana wake na no kana kari ari nako kena miaka 20 na kari na wathe kuma nini wako nginyagia ihinda riri ndahota wikara nako muno tunige kumugia muno na mwana uyu hindi angikoo nenda kuhe story na ndiraelewa unasema nini riu angigwa ndamuhuhia muno ri ni kurakara arakaraga no ni ngakoo ndiraelewa uria mwana uyu arauga Wanjiru uhoro aragie githweri ukoaje Zera. kwani ni wapi Kwa hali Afu. shule ama Nakuru Shule. na Nakuru Afu. okay that's good koguo kaune kairitu gake na niko ka first born kena miaka 20 ndari kana kangi na ndio akora muno wikara Nakuru gaikora gushukuru kahiga kainuka gicagi kwa mami wao kana gwa shosho wao rĩu tareke Wairimu ya tumenye atiriri kire gituma wikare na Wairimu ndio ni andu makiuria rega kumucokia kwao niki no amurio kikarage nake nikio gitumite muno gwite haha nigetha na wandu kire rifa horo wa kana gaku na still tumenye kiu kiratuma andu morie urega kuinukia Wairimu niki okay na mwambanirie na Wairimu ri turutanite nake ngende ndo igwete andiko house girl Wairimu ni mundu wina miaka 28 na Wairimu akoretwo murata wakwa miaka mingi muno ni wega ndimere uguo tiri tuana na Wairimu tondu ni neighbor gwitu gicagi koguo Wairimu ndimuye munini akirio ni ndutu agitaha mai ruri akiuma kuma ha guthie ruri ni gate-ini njua Wairimu rauma ruri nginya kwao na ithaa rimwe tondu ndarahota gugithie wega koguo tuturite twi ndugu na ni gugoca Ngai muno tondu ndagire thimu ya tachiri ni ndagitwo Wairimu itakumenya twakwo twiguira koguo watuoyaga tene ndoyaga for fun ndui ungikorwo wina ukomedi thiini waku ri wona ukomedi ingi wonaga I mean content riku ni to ndari mundu wa gwithekania ri ndonaga Wairimu urathekania na ngamwenda muno nake ni kunyenda na ngona Wairimu uraina wega Wairimu ni ari mururi muno wa gikurino na gacoka kanyenda muno nani riu ndainuka ri
nĩ okaga gwitũ hĩndĩ ciothe oragia mami atirĩrĩ mũrata wako eko nĩ araukire gwitũ nĩ kĩroko gĩa tene na tokĩrĩte akerwe gũkũ Wairimu ndafondaga kũmũhe ciringi igana hĩndĩ ĩyo ciringi 50 ciringi 50 ngĩũka kũhe magana matatũ rĩu ndiagĩkorirwo ndanjia gũkĩgĩa kawĩra kegega kũu mĩaka ĩyo ya house girl ndahotaga kũhe Wairimu ciringi 50 na thabuni na kũmwethera nguo iria gũkũ tũtekĩraga gũkũ gwitũ nacio ndĩmahe kwao matũrĩte mũrata wakwa mũno especially kwao Wairimu atũrĩte mũrata wakwa mũno rĩu Wairimu ndũgũitũ nake rĩ ndĩkwambĩrĩrio na gũkũ mĩtambo-inĩ ndĩkwambĩrĩrio kũrĩa gĩcagi na hau nĩho ndonire Wairimu nĩ marĩirwo nĩ ndutu mũno na mathĩna marĩa kwao kũĩkaine kwa mũtaaramu ndora makuona video nĩ makũmenya kũrĩa mĩroreni no rĩu ndirĩ na hinya na ũhoti wa gũteithia Wairimu tondũ kwa othe matirĩ sawa mabao nĩ akuire no mamu wao akĩrĩ ho na maciarĩtwo mũrĩ ciana cigana ciothe nĩ cigana nĩ mũgwanja kana nĩ inyanya nĩ inyanya mũkari na Irene ithani Ruthu Athoni Yoki Wambui koguo rĩu Wairimu magĩciarĩtwo marĩ ũguo na mũndũ ũrĩa warĩ mũingĩ mũno na warĩ na mathĩna na Wairimu o hĩndĩ atũraga Wairimu rĩu atũraga atĩrĩrĩ barothi kũrĩa kwĩna irugarĩ nĩkuo Wairimu agũthiĩ kũrĩa kwĩna ũhiki kana ũthoni no agũtinda harĩa gate-inĩ akĩhoya andũ mbeca ciringi 10 hau he kĩng'ori na akĩheo mũndũ ndahagĩra mũndũ ũguo haga cibo yaku nditigire gwenda kwĩra mũndũ ahayaga ekĩte atĩa ndũgakĩrĩ rĩngĩ ndirarĩra mũndũ akarũkarĩra rĩngĩ ndikũrĩra Wairimu rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ Wairimu wĩna tabia cia gũikara harĩa gate-inĩ akĩhoya irio na akĩhoya andũ mbeca rĩu Wairimu arĩtwo nĩ ndutu biũ na I'm sorry to say so Wairimu nĩ ahĩtũkĩtwo na andũ aya ndauga ũguo ndakũmenya ũrĩa ndauga nĩ anahũthĩrwo biũ na gũciana ona Wairimu nĩ atigĩrĩte mũno arũme tondũ gwitũ nĩ gwacanga kũrĩa gĩcagi koguo menye rĩu Wairimu ũrĩa arera mũndũ he kang'ori nĩ agũkĩmwĩtĩra na hau Wairimu no Ngai atekorire na mwana ihinda-inĩ rĩu na hĩndĩ ĩyo arekwo maũndũ mau rĩ ena ndutu mũno Wairimu nĩ arĩ phobia thaa icio no ngĩgera haha harĩa kwĩraga ndũkanange nĩ arigua ruo mũno magũrũ anaigua ruo mũno magũrũ kũrutwo ndutu mũno na ihĩ kũmũranga ona kĩhĩ gĩgũtĩkagĩra advantage na harĩa na ihĩ gũkĩmũranga tondũ Wairimu kĩhĩ gĩgathaka na kũgũrũ gwake na gĩkora rĩu kairĩtu gaka ngakenda mũno Wairimu ndĩmwendete mũno na Ngai nĩ ũyũ ũguo na ndĩmwendete ngoro yakwa ĩtetigĩirio kũguo anatakĩrwo advantage Wairimu nĩ mũhutie na tirĩ mwe na ndikwaga kuga ũguo ha kamera-inĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ njũĩ we nĩ akaregaga no niĩ nĩ njũĩ ona ndanamũkĩra ngamũthimanga mũno Wairimu nona maũndũ marĩa makũnyita magwĩka ũru nĩ maranyitirwo ũkona uga atĩrĩ haya nĩ maranyitirwo nĩ mohwo biũ ũcoka uga atĩ aca wacera matirĩ akaririkana nĩ atũrĩte ahithĩte no niĩ nĩ njũĩ nĩ kuoguo kũrĩa gĩcagi hĩndĩ arekwo maũndũ mau nĩ mũrĩe nĩ ndutu no nĩ 10 arahoya na mbeca iria Wairimu ahoyaga athiĩ akagũra thabuni kana maguta ma kwĩhaka rĩu Wairimu he video njoete 2020 na ngathiĩ live kwao gĩcagi ngĩonania thimũ yake ngĩonania na live na thimũ yakwa na gũtirĩ mũndũ wamĩthikĩrĩirie tondũ ndiakĩrĩ na followers na he video no ndĩracoka ngoya ka video kangĩ ke thimũ-inĩ yakwa ngĩmwĩra ikaraga wanyu mũciĩ nĩ ndakũrehera shopping haha ngari-inĩ rĩu kĩndũ 2021 rĩ 2021 rĩ okay 2020 nĩguo nguoetwo video twĩna 2021 nĩguo twamakĩire nĩguo tondũ nĩguo ngwarĩria ithe wa Mũraya na nĩ akorwo rĩu reke njĩtĩkĩrie ndĩmũgwete tondũ nĩguo twagĩkire nake agĩkorwo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩrĩria gũgĩakĩra andũ na tukimwariria na ngĩgĩtĩkĩra kũmakĩra na tũgĩgĩthiĩ nĩ ndirikanaga na nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũcio koguo rĩ hĩndĩ ĩno wanjethaga already nĩ mwakĩte hĩndĩ ĩyo tũragwetha rĩ nĩ twakĩte nĩ tũmakĩire no niĩ Wairimu nĩ ndaikara nake ngwĩciria ndiakĩrũmagĩrĩra hĩndĩ ĩyo anga we Baruthi ndĩragwetha nĩ rĩrĩ ndĩkĩire gũkũ nyũmba mũno na ndĩna mathĩna na ndĩna cuma kũgũrũ na ndĩna mwana ũyũ na ndĩna aya nyũmba na ndĩika Kahawa West nĩkĩo ndĩragwetha hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩire nĩ twakĩire aya so nĩ magĩakĩirwo na magĩkĩrutwo ndutu nĩ ndirikanaga ithe wa Mũraya gũcokeria ngatho ha kamera-inĩ ĩno na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩ nĩ ethire ndawa ya ndutu na ciana ici na mwana ũgĩkata tũkĩmaruta ndutu nĩ kũcirinda twagĩcirindire ndawa-inĩ na kuma hau rĩ na Wairimu agĩgĩtigwo gĩcagi rĩu ndenda gũkwĩra harĩa niĩ ngũka kũikara na mwana ũyũ na nĩho ngwamba kũmũgĩra Nairobi rĩmwe na oka ndamũgĩra rĩ
itho amuraye na kigoco ri ni acokire tukigiana muno na Wairimu tondu onete Nairobi na maitho make na ngikimuthambia na tugithie gicoco na gicoka riu gucoka riu ndimwitie wega nyunikite kuguru njikare nyumba mboekeire kuu tondu nake ni aratura gwituragia mami gutiri undu areka kure gicagi gutiri kindu areka no ndacoka ndina thina wa riri baruthi karutwo ndutu nikanjia guthakara tondu menye riu arutwo ndutu ri ndutu ni nyua mundu thakame na ndurahuna wega kugu ina mathina kugu once ndutu cie Wairimu ngirora wega mwiri wao ni akunora ni aguthakara na sis mamu wa hano ku ni kanjia guthakara kinyanya kiho uri mwingi gwithika mwana ni ndute gicagi uria gutiguko gwikwega na mami yake akanjira gatiriri gathakarite no hana nyanya iganjo mami akanjira tugitatire tukuma nawe ni tukumahe horo ucio no nyita ona ni yo tikwega kugora rama tukuba hapo tunyege muhari no madogo guo hapo tunyege muthene wa muhari ati tukukoma ria nini ni Wairimu so Wairimu kuranyita kidogo ngudikuta kainke ngikero ngurira raini yake ali ni tukugora mami riu ri kugo riu mami anjirire atiriri ngai gathakarire guku no turamaka nigi gatikanyitirwo guku Wairimu ngira sister yake wetagwo Irene ndehera Wairimu Wairimu riu akireho Nairobi na twanjia guikara nake uririkana haria mbere ri oka gucera ri mwaka uria wa 2021 ri nda introduce mwana utari wa thikioro kia irima mwana utari wari indo imwe muraria Nairobi na twagiye na muno twikire nake kigire peke yake na ngimucokia gicagi areho na Irene agithii kugo riu ngikwira uke ri ndina nyumba oguo na ndi ndirahona kuguru guku ungirora wega ko kamera ni iranyora ni makuona cuma ino uri hana na uri imbeire riu ndirathie na classes nyumba hau niho ndage gwitagira riu twagikaraga nako na gakiagira na gakihorera no ndi ndagereire challenge nyingi muno no ni agucoka athie cukuru riu kihinda-ini kiu tutigwo na uyu riu haha ri niho ndina ruo naho to niho twanjia guikara na Wairimu wega Wairimu uria urerwo riu thaici ni urathukuma nake Wairimu uria waritio nginya kira gwacokio kwao unjire kana nyanya teno itakarite yo barothi aikorwo atikagirwo advantage na ndutu ri thaici hana uguo he mundu ngimwitigithia no uria gakihana gagithakarite riu koguo ri so the fact that we muturire-ini wa Wairimu na tondu wina mwana hana take ni uramenya ni easy gutekirwa advantage haha no barothi ngwire ciana ici uguo uramona thaici mahana uguo ri ni iretu ino ni hinda riria ino na tihinda ria njagwo no kungihurwo ni andu na mahiga ni hinda ria ngo njagwo no kundi na thayo ngicunga ciana ici muno tondu mwana uyu inuka ri umenye kuria andu aria no aria manyitaga uyu no menye ndangihota gutariria gutiri kindu kiko kina ruo ta mwana wanyititwo ni mundu ndangihota gutariria atiriri no mwikire uru oni ahingaraga no akihingare riu ndi guku ngirora uyu no arathiuruka gicagi no ni undu ndangicenjerio routine yake ya umuthenya maundu maria ekaga wacucu wao ni kuraihu koguo njuragia mami mwana ni ngirira kanjira ndathi kumweta tondu ni gutukire na ni kurau riu hindi ciothe nduraga mwana esawa tondu no akiona nake ni muiritu mugima ati kundu andu ni mathukire uyu ri nake ni arorwo muno no Wairimu ni ndimuroraga tondu nake hako hana kwina muiritu na Wairimu ndangima nyumba oro uguo gwakwa ni hinya aume nyumba oro uguo wirore stress iria ngoragwo nacio maita maingi ni cio ndaigua we sawa ndakirora uyu baruthi kihinda kiu ni ndandikire muiritu wa wira tondu riu ni Wairimu ni oka nyumba na ndora tutikuhota guikaraga nake tena mundu muiritu ucio ukaugire atiriri tondu hindi wa njiro ndathite thukuru tikuna ndathi wira ndakora ciana igire aguruki nikio kiugo kiria ugire ati ndikuhota kuruta wira guku tondu no na wanjiru ndararia wega na kio ni arageria muno ni kugoca Ngai muno Wairimu ni ahonete piu Wairimu ni ahoneire rehab kwa nyumba piu Wairimu ni arageria muno hindi yo akaria matuhu agekanga maundu mwiru tugire ndikwo kundu akora iri twere aguruki na kiwa ndakuhota kuruta wira na tugikaranga na Wairimu na kairi tukange bandu kario gwakwa nako ndateithitie ni ndi mundu igaga andu nyumba ndi naguo niguo ngoro yakwa ihana ngoro yakwa niguo ihana kwa mwire tu ndaikarire gwakwa no Wanjiru ni agicokire thukuru Wairimu ni agereirie maundu maingi tondu menye nda introduce Wairimu padi na ndacimenyete Wairimu ni ndware mauma period gicagi ikauma ikomira nguini na ikome ngenengi nginya karika baruthi ndarehe muiritu nyumba utari wanunguka tondu ndutu ici ciomereire moko koguo riu ndawere ekirwo Wairimu ndari anunguka ndutu ciomerera moko munungo cio kuturaga naguo nda introduce mundu utari wahuthira padi ndikanaga muthenya umwe twiriko ri bahuru kia ndikurira mami ndirarira ringi niguo ndendete kuona ngirira ndikurira Wairimu niguo nenda igwe comfortable
nda introduce no anarira ndukoime studio mundu muga studio ti ugacoka mundu ndathiaga handu niguo to ni urona ni riri ni kamera no yaria ni kibami ndikurira ringi ngutiga niguo nda introduce riu wairimu ndirikanaga muthenya matukiruga cabaci ngamwira nyamu ino yahuthirwo ri ihuthiragwo na ikohwo na karatathi na gathi gateo takataka-ini ndina ruo ndiraita maithori ni uria nimitwo ni andu wa mwana uyu matakumenya challenge iria ngoragwo ngigera okire na pandi uguo riko hitukite kiugaga herai mutigatatirwo nyamu njigu tukiura ithuothe kamwira irimu ihuthiragwo u na ni ahuthiraga bagiti ngima muthenya yothe gathira wairimu ngitiga ngimukania kunyua cukari tondu ena mahaipa ni ararakara muno wairimu ni ahoyaga andu mbeca proper na barothi ni kwenda gutariria korwo ni guthukuma na mwana uyu wairimu ni ahoyaga andu mbeca fiu ni muhoi bia fiu kana video nyingi muno tondu ni mwana uyu ti wakwa ni wega ndimere mwana uyu ti wa karangu na ti wa rea ni mwana wa muingi ndauga mwana wa muingi no anyita ndauga uguo niki turetwo mu introduce kamera-ini ri ta kamaina kana ciana iringi wanona kamera-ini ri kana uria warehiria hira mu kamera-ini ri andu othe makoma gikuria ciana icio irenderea atia tondu cio mwana ucio na ti waku ni wa muingi wairimu ni wa muingi ni ngumera uguo na ndikio ngorwo ngimupost o hindi tondu barothi mwana uyu angionera uru moko-ini makwa andu aya mahuragira hi although ndacokire kumenya aria othe mahuragira hi no macokire kunjoera mathigi makenuma riu mwana uyu no igua uria gikaga pandi cihuthire ciothe acoke acomoke murango-ini thikwa neighbor ukore kimuhoya neighbor uria mbeca ni ndutite wira muingi muno wa kwira wairimu ti kuhoya andu mbeca wairimu arakara wa mukani undu wa mwira wairimu ndakwira uge thimu iyo thika ngutunya akwiraga ona charge oya ona no nyinuke gwitu ni murudi we ni murudi wairimu no ume nyumba tukuhitania nawe riu tukuhitania fiu wokira kamera-ini na turekanire ndugokire kamera-ini ndikurira ringi niguo wairimu no ume bafu njaga atari na nguo ni ndore mariganagirwo muno uhoro wa mwana ndagutariria wairimu riu ni etikagira kia wega muno gukira ona gucenjia nyamu icio hinda riake ria kinya na cite na ndungimenya ni mutheru muno koguo riu ni umwire ndukire gethambe no ume bafu njaga ni umaga bafu njaga mugacamania nake uguo kamwe rendi kunire tauro ya ukwiyoha ukiuma bafu muthenya ungi akariganirwo ni ariganagirwo muno ni ekiraga nguo gari wairimu ni ndimwira atarehe nguo ciaku ciothe cia thiini haha ugacikora ni cia tanire brown tondu wairimu ni aregire kuhuthira tissue koguo menye njikaraga na mundu mugima na miaka 28 utahuthiraga tissue no muthe njugire guka kwaria open numone aria manumite no ngoro riu undu ucio no magoro yakwa tondu ngoretwo na maithori maingi muno ngoro-ini yakwa ona wanjira njuke ndarigirwo ngwika atia interview no kamera-ini na maithori maria ngoretwo ngirira ndu ndu manumite ni mwana uyu ni ari challenge na ndukihota gwikarania nake no igua akauma bafu atari nguo ni uramwira wairimu thimu yo igathi agakuruma gakwira ona no kurumaga akakwira ona charge oya no riu nithite ni mucenjetie ni wairimu ni cenjetie fiu thaici na wairimu nginya murire wake barothi ni wira muiritu irio icio nicio kumwe kiwango agicamena mundu akuhuthira kanya wega no ari irio nginya ta thani ithatu mwathi handu iruga-ini wairimu ni akoihuritwo ndi roho wa kunjonorithia pi wairimu ni anjonorithagia okay ngoretwo ngioya video cia wairimu akikenia andu matakumenya challenge iria ngoragwo nacio iria ndanoya ni tunini muno twa mathina tunini no ngorwo ndimuonie mawega make koguo ndioyaga video cia mwana iria njuru to ningi cihoragia kuu njiguire tha ngetha sympathy ya wairimu video ciakwa ciothe cia TikTok gutiri handu ndanahoya mbeca na wairimu na gutiri handu ndanoya video hana ta turenda kuiguirwo tha ciothe ikoragwo video cia gukorwo cia gikeno mara mothe twaneka na nikio ndainire nake rwimbo rwa ngumbatirira ngikira ka video koria hanaga no ria hana thaici kegurege andu maragia ni urathukuma na wairimu ri nikimonete mageciria hino ngora thukuma okay niguo no na ndenda matwire thaici tondu barothi TikTok ndirihaga ndina followers ngirigana ria kindu 40 ndirihaga kindu ni TikTok ndirihaga na ndikirihaga na video cia irimu niko cihurite Facebook ndirihaga no rutire wira na page na ndanendia migunda na ndidathi kwendia korwo barothi thia kwendia migunda na wairimu ni makiuga fiu mwana arathukumwo nake ndio ule wairimu athukumagwo nake wairimu niyo akwa ndio athukumagwo nake atia na he mundu umire ruraya na ngirakara muno ndamubrokire okire njuritie ni mwahinguriire mwana uyu account mwana mundu ucio njuririe kiuria kihana atia wairimu ni kuhoya hoyaga andu mbia na ngamukania ndahoyaga andu mbeca thaici ndari ona kiwina kindu muhuko ni na kinyi to na ngirira wega kuheo ni muheshimiwa wa gwitu ri ainukire nayo hana oro uguo
na ngĩmwĩra mbeca ndakanange akahe mũciari wake thaa ici nĩatigire mĩtugo ĩyo na nĩacenjetie mũno YouTube nĩ YouTube ndĩndĩhaga na nĩ wega ndĩmere YouTube ndĩkũrĩhaga ona Bruce nĩaraigua Newton Bruce nĩoĩ ũguo na nĩ ũkoretwo akĩmanage YouTube yakwa rwĩmbo rwakwa nĩ ruonetwo mũno rwĩna 1.2 ngũmbatũrĩra no YouTube ndĩrĩ kĩndũ ndĩhaga ndĩrĩ yanjia kũndĩha gwatuĩkire record ya tũmũ thiĩ ngamĩoe kũrĩa poster Bruce ndathiĩ kĩndũ ta 1 month ago ndakorire makatoni ngĩrwo thiĩ ũcago etha tondũ atĩ etha kĩrĩa email yaku hau ngĩrutania makatoni mau mothe ndionire ngiuma hau ngĩthiĩ rũirũ ngĩcire nĩ kuoya tũmũ ngĩthi kamĩtĩ ngĩcire nĩ kuoya tũmũ ũguo nĩ kondi yakwa ndĩrĩ ya tũmũ nyanje gwĩka atĩa kũrĩhwo nĩ YouTube no ngĩthi YouTube video cia Wairimũ nĩ igĩrĩ tu na nĩ niĩ ndahingire indo ciakwa ndũngĩ download tondũ nĩ ireteithia na andũ aingĩ koguo Wairimũ rĩ nĩ ngwenda kũmenya athũkũmagwo nake atĩa nĩ andũ arĩa maugĩte nĩ athũkũmagwo nake tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ athũkũmaga na Wairimũ mũkombori na no ararĩha mathirĩ make na maroni marĩa ena na nĩkĩ gĩkũmotivateaga gũikara na Wairimũ tondũ andũ fuel nanyita YouTube ndĩkũrĩhaga na TikTok ndĩrĩhaga yes Bruce Newton o harĩa ũrĩ nĩ ũyũ ũguo no manager nyamũ yakwa TikTok tigo heo gift na ndingĩhota gũtinda ngiuga tap hey gift na ndingĩhota ũndũ ũcio niĩ no korwo ndanarĩa cia TikTok rĩ nĩ ũkorwo ndĩraheo gift na ngwĩre ndanathaka game na ndirĩ ndathaka na Wairimũ tondũ ndanakaiguĩra watu watanitusi waona ni kama nacheza game gũtirĩ andũ magũtũmagĩra mbeca na thimũ yaku na ko he mũndũ ũtũmaga mbeca agatũma ũteithio wa Wairimũ o mweri thaa ici nĩ ngũkwĩra niĩ nĩ ngũheana chance ya mũndũ nĩ mũndũ nĩguo atĩ ndũgeke mũndũ ngĩ interview nĩ ngũheana chance ya mũndũ ũngĩũka auge atĩrĩrĩ ici nĩ statement ya Wairimũ na mbeca iria ndĩmũtũmagĩra o mweri nĩ njĩtĩkĩrĩtie gũkũ studio yaku mũndũ ũngĩũke nĩ ngũcia nĩ ugaga andũ menda kuga nĩ twenda gũthikĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũngĩruta statement auge ndeithagia mwana ũyũ no o mweri wa mwisho wa mweri arĩa akena mũndũ tocio angĩyumĩria no nyende mũno kana mũndũ gũthagũthaga gwakwa mũthenya kauga ndarehera Wairimũ mũtu kana ĩno nĩyo shopping yanyu o mwisho wa mweri tondũ nĩ numĩtwo mũno na ũhoro wa gũthũkũma na Wairimũ mĩgũnda ĩrĩa ndanendia rĩ no thiĩ na kana gaka mũgũnda na tũkiugĩrĩrie mũno kũu Wairimũ ndingĩthiĩ nake mũgũnda tondũ nĩ kũndũ tindaga mũthenya mũgima gwatuka ndakorwo ndanaiguĩra kaũndũ atĩrĩrĩ ndaka kaũndũ na Wairimũ ma no ndĩhũrwo ndanakaiguĩra barũ thiĩ TikTok yakwa ũnjĩre kahe andũ ngĩkora tũrũgama tũkĩhoya mbeca na mwana ũyũ ndirĩ ndathaka nake game tũthakaga hanini okorwo ndĩ game inĩ ngamweheria andũ matikauge tũkũhoyaga mbeca nake cia gift koguo TikTok ndĩrĩhaga YouTube ndĩrĩ yanjia kũndĩha ona nĩ hĩndĩ ngũcoka rĩu kũrĩa GPO ndoreka nĩ ratũmirwo kondi ĩyo rĩngĩ Facebook ĩkĩrĩhaga no ngĩkĩrĩa kũrĩhaga ĩripangi watu so Wairimũ athũkũmagwo nake atĩa Wairimũ angĩthũkũmagwo nake atĩrĩrĩ Wairimũ tauma hanini ũguo tũthiĩ ũguo nĩ ũkũhoya andũ mbia tũtingĩaga breakfast heavy na tũkarĩa nyama gwitũ korwo nĩ ndĩmwĩtĩkagĩria kũhoya nĩ niĩ ndĩkanĩte na roho wa Wairimũ wa kũhoya piũ nĩ ũndũ wa kũnjonorithia tondũ roho ũyũ rĩ nĩguo rĩcokerwo nĩ mũndũ rũme gĩra na hau he ũndũ kũnjũrĩte atĩrĩrĩ hinya ũyũ ndutaga kũ ndutaga hinya ũyũ atĩrĩrĩ gaka nĩ kana gakwa nĩ kagima no nĩ irĩtu agima aya mameretio nyondo nĩ andũ agima mena mĩaka mĩingĩ no mahiki ũrĩa mahana tiga mena mawathe mena mo rĩ nĩ andũ agima na nĩ andũ mangĩgĩa na ciana na ihenya mũno gaka rĩ ndakendete mũno karĩtwo nĩ ndutu na nĩ gathakara ndagekĩire mathabu mana ihenya mũno ũreka gũciarĩra gĩcagi na nĩ kwenda njĩre andũ atĩrĩrĩ korwo Wairimũ ndiamũrutire gĩcagi ndangĩhana ũũ gwaka nĩ twamakĩire na maũndũ mothe nĩ twarĩkirie korwo Wairimũ ndangĩhana ũũ tondũ angĩrathiũrũrũka kũ ona njĩra ya kũmũinũkia wiki igĩrĩ angĩĩte mũno December yarĩho akĩirĩra kũu mũno nginya akanjĩra ngĩra tondũ ndona nĩ ndĩmũkabaga kũhoya mbeca gĩcagi ũmenya ndangĩtiga koguo gũthiĩ na mbere na kaũndũ karĩa gũtirĩ mũndũ ũkũmũ na Wairimũ nĩendete mũno kũrĩa kwĩna maruga ĩtokuo gũkĩonera maũndũ atinde harĩa gate-inĩ nginya thaa ici arĩa ngwĩrire wa akorora ũguo no ũrigwo arakorora ũguo nĩkĩ agwĩkĩire mathabu ma ũrĩa wĩ smart na kĩrĩa rĩu ũkĩmũnekerie ta igana kana 50 rĩ ndangĩkũrorire rĩngĩ no nĩ ndamwĩrire ũũ na nĩ njugaga Wairimũ ahoya mbeca ũrĩa ũgũkũheo ngwĩraga atĩa nĩ ngwĩraga ti mũno ndũkanamahoe na ndanamwĩra ndakuona na ciringi ũguo mũgũthiĩ nake na ndũgũcoka gwakwa koguo rĩu ũhoro wa kũhoya mbeca nĩatigĩte hau nĩho ingĩmwĩraga ahoya andũ mbia biũ ĩto nĩ gũkĩhoya na tũkĩone kĩndũ nĩ angĩhoyaga lakini tũgathiĩ nake maruga-inĩ ka magongona ũguo nĩ ũngĩhoya atiga wakanio nĩ angĩhoyaga biũ koguo nginya kanitha tũrakirĩte andũ tũtithiaga tondũ Wairimũ akinya kanitha-inĩ arahũgũka ararĩria mũndũ ũyũ arahota kwarĩria ũyũ ũngĩ nĩguo rĩu akoragwo na rĩu nĩkĩ wĩkaga rĩa nĩgetha rĩrĩ tũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ rĩa ekaga nĩgetha ahote gũikara na Wairimũ tondũ nĩwamenya mũndũ ndũmwĩra gũtirĩ irio ĩno mwana ũtarĩ na wathe no ũmwĩra gũtirĩ irio na iganĩre Wairimũ ndũkĩmwĩra ndakahoe mbeca ũcoke ũmwĩra gũtirĩ irio ũmwĩra gũtirĩ padi taicio ũmwĩra gũtirĩ I mean nĩ arabatara kũhana wega tũkuo how do you really survive eke ngwĩre ndanaruta biacara na andũ nĩ moĩ ũguo ona thaa ici ndiona mbirika ndĩrendia nginya cia maĩ na nĩ ngwĩra atĩrĩrĩ
ngithamira kuria ndathamire he kaundu gathire na mbere na ndire haha ngwete mundu na ndiraugire uguo he aria makindire ni mahe wira na wira ucio gituika na watinguka ndiakionio uria gwathie koguo ngithamira nyumba ya goro ndiciritie maundu ni magukiagira ni reke ngwire mabaruthi mbeca iria nyonaga o mwisho na irigiuga riu nyonaga na ihotete gukorwo igisurvive na mwana uyu ni tubeca tunini twa skiza tu ndi tugorwo ngimenya ni tukuingira na tubeca twina kuria turi ora tutingire nyumba ndi twa skiza no riu ri haria ni njikaga ri ni andu ngi ni manyanyona na ni ngugira haha na mathi page ni yakwa Leakim Nyamboke official fan page ni gutuika tumawira twa brand ambassador nigetha at least kawira gaka waheo ri uhote gwika atia baruthi ke kaundu ngukuria na nikio ngukite na indo ici ujire ni mundu uriku uthukumaga na Wairimu ukoragwo ena mathire mathukuru o hindi nikio ni maratathi maingi muno ta matuheagwo ona Wanjiru wakwa ndiramuona athomagira Marian vacation nigetha kunduye tiriri gukuri athukumaga na Wairimu ri ndendorore haha ndikitwo te pay shillings 34,500 icio nicio nderagwo ngicokia mwana ndendorore riri to balance twihongoragwo na twa thukuru mundu ugithukumaga na Wairimu mundu mutongu mundu wi mbeca tondu ni makoma ihurite inbox yakwa na ni hindi makumenya atiriri ni ria nwiritwo na Wairimu tondu ritwa ria mwana uri iguru muno ona ritwa ria kwa ri iguru Wanjiru matike muwi koguo ni ndu meritwa rinene muno makira andu amakoragwo muturire wi mwe ngoda kuria atiriri haha ndikitwo mbeca ici 39,500 mbeca iria ndagiririo ritwa atiriri please organize uhorire your daughter mbeca icio gucoka ndenda gukunengera kamwe yako hiyo ni yako. Please organize to pay shillings 39,500 for your daughter's school fees. Haya, riu ni rimwe. Ndenda urore ringi bado. Koja mami. Nigetha riri gugituika guku Wairimu athukumagwo na kuo ri na Wanjiru wakwa turaga na balance ri ndenda urore balance ino yothe. Please pay the amount of shillings 56,500 for your daughter's school fees. Yeah, but anataka kumuonyesha hii moja, si ndio? Namuonyesha hii moja. Huyo ngira kara huko gutingikarika. Shika. Baruthi dinahota uka na maya mothe maihuire nyumba. Rora ringi. Uyu thukumaga na Wairimu ri. Please pay the amount of shillings 46,500 for your daughter's school fees. To balance tuturaga na mwana wakwa. Nini ndamoya. Niguo. Wairimu ni arari murori baruthi. Na ndariria tiriri to niho bare ni wera umire. Wairimu ni ngiri infection githuri riria makomaga thi kuria kwa gicagi tone turaga heho-ini muno kuguo turite akororete kuguo ndamutwara thibitari ri umenye turari horo wa Wairimu uhuthiraga Panadol na Wairimu unyuaga acitaga mara moja nicio ndawa irio i Wairimu ni ndamuintroduce cindano kwi ndagitari na guthi kuona ndagitari uguo na magianire muno kuguo last year ndamutwara thibitari ri gwetwikire aguthecwo cindano o mweri no ririkane ni ngugira hao na family ndo ina thina na uguo baba wakwite ni TB na ona kene akoragwo uyu uguo kuguo rikana mwana urahaya urarara kihayo tuko mugima athecwo cindano ici mieri ino ri ndacenjirie kuguo ri riu haha Wairimu athecwo cindano mweri wa kenda wa 10 December January February athecirwo mieri 6 niguo ndagitari augire na Wairimu ndacenjirie na ndenda gukuhe horo wa Wairimu wathambire na ngegeria kumugurira turoro na tuspray nungage wega ngicoka kumenya ni ari allergy kuguo Wairimu ndungimuhaka indo icio gwakwa tha istoraria nawe ni twihakagira spray to manja kana kuhura nguo na Star Soft indo icio ciothe cingituma mwana wa nungerero ni menungo yo nginya ta njikiti huthikaga tondu Wairimu ni ari allergy kuguo ri ndu ndamuhakaga ngakora mundu urakorwa na ndimenyaga ngitiga kumuhakaga indo icio nu niguo racokire arakorwa ni wega theri haha na riria arahaire muno niguo ndeumire Wairimu ni murwa na niho bare ni uraumire andu ari riku ni wega ndimere Wairimu ni ahurirwo mbica na nikio ngukite na indo ici ciothe giki ni githuri giake ungirora ukona mahuri make uria mahana in fact na ndihotire gucoka mitambo-ini kwariria andu tondu ni hurirwo muno makuga atiriri woka gutwariria ugietha sympathy ni numitwo muno ni andu ni twa ka report ka nyamũ ĩno icicio ici ndi nacio ino report ni Wairimu na ni riri wahurwo mbica githuri ri ukioneka githuri uria kihana tiguo no nduri na mathina tiguo nduri na TB niguo nduri na TB niguo nduri na TB
TB ni mũrimũ. Ti mũrimũ mwega. Ndũkana ũgwete rĩngĩ. Tikate kũnyitwo. Na ndũrĩ. Nĩguo. TB marĩ wakera. Njera. TB magajera. Haya, ĩno nayo rĩ nĩ no akĩona nĩ umĩte gwa thirikari. Ũngĩrora wega nĩ kuona ĩna nginya mĩhũri ya thirikari. Nĩ gĩkorora gĩake kũrĩa gĩathire. Royal Family Clinic nano nayo ni ya the Thika Clinic X-ray Services. Kwa kile KCP ngani kigeranio. Kwa kile kigeranio. Barothi. Ndenda role malithiti mayo uguo mama marĩhi marĩa mamwe ndarĩhaga. Ũnjĩre itarĩ ũndũ ndĩ naguo rĩ. Na handa tũkwenderia mĩgũnda nĩ kwaura mbura nene mũno rĩ. Na tũikarĩte nyũmba tũtirĩ mbeca nĩ ateithie kiretwo gũthingia gĩthire mĩtambo-inĩ gũkĩra andũ airimo nĩ mũrwaru. Na mwana ũyũ tugire nĩ wa mũingĩ rĩ. Nĩkĩo tũraikara tũkĩmenyithagia andũ atĩrĩrĩ Wairimu ndaraigua wega maikare makĩmũunderstandaga mathĩna make. So turaria ũhoro wa Wairimu ũkĩraga kwĩyarĩria nĩ wega ndĩmere Wairimu nĩ unataka nini sawa mkunywa maji yako shika. Turaria ũhoro wa Wairimu ũraraga kĩyarĩrio tuko mũgima niĩ ndikwĩgana ona hanini haya mĩtambo-inĩ ĩno no nĩ ngwenda kuga ni baridi sawa kunywa hii yangu tuikaraga ũguo rĩu urona ũguo tuikaraga nao. Wairimu no nĩ araraga kĩyarĩrio tuko mũgima na ndimenyaga akorwo akiuga atĩa no ndĩciragia nĩ kĩmera especially aciana ici ihinda rĩao rĩa mweri-inĩ rĩ nĩ ũkoraga mahanire ta mahĩtana. Wairimu akĩroga akaraga koguo arore rũthingo rũgima ũguo akararaga kĩyarĩria ndionete ugaga Wairimu nĩ arĩ ndarama amĩhũraga gwa thaa 8 cia ũtukũ thaa 9 cia ũtukũ akarara akĩhũra ndarama ĩyo. Koguo tũmathĩna tũ challenge twa Wairimu no mũkani Wairimu ndũkũnyua cukari ndamunengera gĩkombe ta kĩnene nĩ ngũnyua nakĩo twale riko kinya harĩa ngona nĩ ainĩkĩrĩria kana ũgakora mwacomoka hanini rĩ wetigwo gĩkoroga cukari. Koguo rĩu menye mũirĩtu ũrĩa ndĩnake rĩ nĩ ngũndĩ mũtarĩrie mathĩna marĩa ũkoro ũyũ tondũ nĩ akũhũthĩra kanya ka mũirĩtu ũrĩa mũgeni atinde akiuga nyongerera irio. Wairimu athambaga na shawa gwakwa Barothi thaa icio Wairimu athambaga na maĩ ma kũhiũria na njagi na nĩ niĩ ndagiririe ni moto sana ni sana Barothi interview na gũkũ gwaku rĩ ũkomĩtĩkĩra oro ũguo kũrathi shika Wairimu ethambaga na shawa nethambaga ndagĩka 30 tukariganĩrwo ngacitũkĩra thitima nĩ thirire. Thaa icio Wairimu ethambaga na mbirika tuga hiũhĩrio maĩ mbirika ĩmwe tu na hiũhĩrio maĩ mbirika ĩmwe nĩmo ũgacoka mahorio Wairimu akamũraga thurwa rĩu na nĩ wega ndĩmere ũguo watu hawajui kai mangĩkorwo he ũndũ ũtoĩ tia kwaria kaboti ũkomenti gwakwa no tia ũkomenti ona kũrĩa ũngĩ ũgakira tu niĩ nĩngenagio nĩ andũ arĩa makiraga pakauga reke tukire tondũ tũtiũĩ rũgano rwa mũndũ ũyũ. Korwo ndioya mbica cia mwana ũyũ na harĩa tumĩte andũ nĩ mangiugaga rĩu negelea nĩkĩo aratwĩra andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ mathokomete nako mũno andũ aingĩ nĩ marĩtio ũguo mũkomboritani wĩna mathirĩ ma balance ma thukuru ũkũthũkũmaga na Wairimu Barothi. Shawa rĩ aingĩra bafu rĩ eko nĩ mũriganĩrwo nĩ we rĩ agwĩthamba ndagĩka ta 30 tondũ akirĩte kũu na nĩ mũriganĩrwo rĩu mũrĩkora thitima yekate ngiuga Wairimu ndakanethamba na shawa na nĩgetha yoka gũtiga nĩ kũhĩa mĩcinire tondũ Wairimu aramĩtiga oni kana kamba akamĩakia ĩgatinda oni no we ndanamba gũthiĩ bafu. Rĩu tũhiũhagia maĩ njagi ĩmwe tukauga mau nĩmo gwĩthamba namo gĩthimi kĩu koguo kuma hau ethamba rĩ agacoka agathiĩ kũrĩa nguo ciake cigĩtwo akarutania ciothe igatwara icokanagio. Rĩu nyandĩkaga mũndũ patient na ndĩenda manyite wega mũirĩtu ti woyo ũyũ nĩ kũinũka arainũka to tugire tũngĩmũcenjeria routine yake ya o mũthenya nĩ mwahĩtania koguo arorete njĩra cia kũinũka kuma gũcoka thukuru nĩ body nĩ ikaraga Koguo case yake nĩ was gũkira ya rĩu yoyo woi Barothi niĩ ndikoma no rĩu thaa ici wiki ĩno ona ndarĩ na njũrĩte mikũra mĩmero ndikomete wega wiki ĩno nĩ ũyũ nĩ tũrokeririo ũtukũ thaa 8 kũriũka kwa Friday auma cukuru mũthenya ũrĩa umire cukuru rĩ Thursday nĩ twaumire kũu ũtukũ thaa 9 na my sister uma tũmũtware thibitarĩ tu agĩkene na atwarwo thibitarĩ ngĩa ndagĩtarĩ mũthenya cindano ũngĩmũtheca horere tondũ twambĩte kũheo gatawa twakinya ngari nĩ akĩrĩra akĩnjia kuga ajani ndunga cindano umwelewe rĩu nĩ wĩra ndagĩtarĩ nĩ gũthecana nĩ cindano ũngĩthaka nayo kũmwerewa ona ko nĩ ndĩyo arakiuga rĩngĩ nĩ nĩciokera rĩu
Rĩu ciana cio ciũkĩraga ũguo. Twake nĩ iribu. Kariki wagikena. Nĩwacera. Ũguo rĩ, rĩu nĩ bas. Ũyũ rĩ, kĩrĩa kaga rĩ, nĩ gũtinda ũkiuga Wairimũ ndũtigũka nĩguo gũtũragwo, nĩkĩo ndakwĩra kũrabatara mũndũ patient mũno. Wairimũ nĩ tũkwaria. No ndĩkendete tukandaga kana Ngai nĩ ndĩkendete oro ũguo. Tona no ngĩambĩte kũhe mwana wĩna mathĩna macio. Wairimũ tũmaga rĩmwe nginya mũndũ atukanĩrwo nĩ ũrĩa gũkĩaragia tondũ tũgĩthekaga o tũkĩrĩraga ona nyũmba tũtũraga ũguo. No rĩu mũirĩtu ngamũtarĩria mwana ũyũ aikaragwo nake. Ngacoka ngatarĩria mũirĩtu ũcio mwana ũyũ aumĩte hana ũũ nĩgetha ndagoke mistreet mwana ũyũ nĩgetha ndĩmuonie harĩa nyumĩte na mwana ũyũ. Rĩu ndũrana mbica ngamuonia nako nĩkanyendete na nĩkandĩĩte na ũguo nĩ njũĩ. Na Wairimũ nĩ komanda ndĩmere ainũka kwao gĩcagi athiĩ orĩtie Njoki wao. Njoki harĩa hakwa ĩndũ twaheagwo mĩgũnda nĩ aciari ndakũhe kamũgũnda makinya merĩ. Wairimũ athiĩ orĩtie atĩrĩrĩ Njoki yakwa nĩ wahandĩire akoria atĩ nĩ kũ ndĩhaũ ndĩhaga akinyaga akahũrwo mbara. Nĩ njoete video icio akaguthwo mbara ikaimba guoko. Mwarĩ wa nyina nake okaugĩte mũrũ wa nyina ũyũ okire rĩ gũkũ rĩ. Nake nyina akauga atĩrĩrĩ nake nyina akauga nĩ woka ũrĩa ũkahawa itũra ũgakora Wairimũ nĩ okanĩrĩrwo mũno nĩ andũ ao akinya oro ũguo tondũ nake nĩ athia yambĩte kĩmoragia kana nĩ ahandĩirwo gwake. Nĩguo kathia augĩte atĩrĩ we ngũkũringa we ona kĩũragia andũ airi nĩ kĩwĩ na gathimũ kanini ũũ we ũhũthĩra gathimũ ta gaka tondũ nĩ akĩgĩire ataci na nĩ addicted mũno na thimũ yake ona tũngĩhĩtania ndĩmũtunye wiki ĩmwe rĩu ndĩmũherithagia na rĩrĩ ngũgũtunya thimũ tondũ wĩ gũtha ũyũ ndũngĩgũtha ndũngĩgũtha ndangĩkũhũra tu ndangĩkũhũra mũndũ rĩu ningĩ kaba ngũthĩo tondũ no ngĩkunya horere ũyũ ingĩkunya no ang'ang'ane nani ũyũ nĩ na hinya mũno nĩ mũkũrũa ũyũ nĩ mũgũthukania. Koguo andũ aya erĩ marenda wakinya nyũmba mahe attention yao. Rĩu nĩho ngũkũheaga ũhoro wa ũyũ atĩrĩ ethambaga na maĩ njagi ĩmwe na nuthu na njagi ĩyo nĩ wega waria ũhoro wayo rĩ na nĩ ndapost gũtirĩ kĩndũ gakĩhĩtũkaga gwakwa na ndipost tondũ maũndũ maya rĩ ngani tamani taramenya nĩ magoka mwana ũyũ ũngĩikara andũ arĩa manĩkana na ciana ta ici na rĩngĩ ti waku agaka video nĩ ũndũ wa wĩira ũgakorwo naguo na hihi kaũndũ gakorwo evidence ya maũndũ magagũkora. Wairimũ ũngĩkora rĩu nĩ akũhiũhagĩrio maĩ nĩ mũirĩtu ũmwe na mawĩra hiũhĩria maĩ nĩ komanda nĩguo akoragwo nyũmba akĩrwo ngoja kidogo agĩthiĩ agĩkĩra maĩ akĩrwo wacha akĩmĩringithania ka mbika ĩrĩa gĩkate ĩgĩgĩkua so rĩ Wairimũ tũikara nake oro ũguo na mathĩna macio mothe tũgĩthiĩ Mombatha rĩ twĩ SGR-inĩ kenjeheane ũhoro wa tũchallenge twake tũtikarĩte ũguo na nĩ twahũna ndamwĩra tũtirarĩ ona kĩ ndenda wone mũndũ ũcio anorithagia mũndũ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkaga kurukuru akĩendagia cai enda wĩikarĩte o hau nani haha wacera ngũrĩra ndubia na ndĩ SGR kũihũire andũ mwakinya kũu SGR-inĩ ũkamwĩra atĩ ũrũgame haha ndĩrenda print ticket ũramũkora na mũndũ ndũhe kanyamũ ndũhe mbeca. Koguo ũhoro wa mbeca nĩ ndaugire atĩa ũhoro wa mbeca ndagacoke kũhoya na ko nĩ thũkũma nake tũngiumagaraga nake o mũthenya ona ingĩkĩmwĩrire ingĩkĩmũbangire akinya he mbarũthi rĩ nĩũkũmũkora ahana ona nona ũmwĩtie kĩndũ nona ciothe me kũu nao metigana igana tũngĩkimahe na mbia na nĩ mũkũmũhe mũtingĩaga kũmũhe no nĩ ndamwĩrire ndakũnyĩte wahoyo no ona twĩnake haha wamũhoya ũtigwo kũ ũgũtigwo gwake ũgũtigwo gũikaraga gũkũ ndũgacoke kũhoya na Wairimũ no mũhe igana ekithie atĩrĩrĩ mama akĩhana matano biũ na nĩ gũbanga aragĩbanga wĩra nĩ amarora ũguo kana agakũrora ũguo akũra na wĩ smart acoka kũra no nganda kũhoya akwĩra atĩ wacera tareke ngire tokorwo ahota kũheita mũhoete mũndũ ũcio nĩ abanga wĩra wake ũguo nĩguo akoragwo handũ kana kũbanga wĩra kana kuga ndakuonete ku akũria atĩ taririkana rĩrĩ rĩrĩa wahete igana mũndũ ũcio nĩ ũkũririkania kũririka koguo ũhoro wa mbia nĩ ndaregire biũ na nguo Wairimũ ndageka atĩ rĩu rĩ ruo ndĩ naruo nĩ rĩrĩ andũ nĩ marauga reke njoke handũ hangĩ kwanja tondũ mathaa no mathiu nĩ maugĩte mũno ũhoro wa cukuru mbarũthi maũndũ mau mothe nĩ wega ndikurira keheane kaundu kau nigetha ngothire atiriri hega video ndonete postete previously hindi watwaraga mũirĩtu cukuru ngiona akiuga ndarenda gũthoma ndacoka ndĩrona andũ magĩkũria nĩkĩ atũmire ũrege gũthoma hau gũthoma tambo hakurure hanini gũcokia thutha twamakĩra rĩ mũtumia ahũrire thimũ kuma Canada akĩnjĩra he family ndona mũrakĩra na ndona kwĩna twana twĩ kũu twĩnjia mweka 12 na 13 twana twa sister yake twana tũuĩ ũtũtware boarding niĩ ndiĩ kana nĩ kũgũrita maritire manjire kuga atĩrĩ eko matigũthi boarding ĩno ĩ haha haitũ hakuhĩ ĩtagwo Vision Academy yuge Subukia eko matigũthi haha hakuhĩ rĩ kũu thubukia ũramatwara matigũthi magĩte chance
ndokirire kiroko kia ngware guku thaa 10 cia utuku nigetha thijoe ciana icio ndicitware interview magikora kwao kwina njukaniriro makigiria ciana icio cikete na ciana icio chance iyo itiathire to maugire ko ti thukuru ruta ni njero atiriri ndenda kurihagira Julia thukuru na ni njuge atiriri ko ti ku rumuru athomaga gwa goro ri ndikwenda ku aragitwa no oranjira ati mutware araitharaithi ni ndigutaithagia uguo niguo maugire mutware ya maraitharaithi ndirikanaga kiroko gia tene ndagumite guku thaa 10 cia utuku kwa mundu umire thaa 10 guku ri ndakire gicagi thaa 2 cibukia ndakorire ciana ici kiro ni more wanyina handa haha gutire thukuru muraria murathio na andu hande na matiathire mamu onge murete kai nyina wa njoki kenjugi uguo haha wagirie ciana ithi thukuru mafiu anjirie marathomagira gwa thirikari na ndiriaga tigana nao brother yake nake agiuka akiuga ona Uhuru agiuka guku gutiri mundu ngimaruta haha ndorie mamu wao wanjariri uguo biu na turagwakire nyumba anyitire mahindi akinjira ni wega muno ni andirikani ati uranjakira nyumba uranjakire raura tanja uguo ni gwikiukire ndiriro ni mamu wao mwana uyu ugire atia uyu na nikiona ngutura nyendete mwana uyu anjirie wacera marekere uguo niguo anjirire marekere niguo makwariria marekere so Wairimu menye niwe star wa kure nona utire movie ni star Wairimu niwe star wa muci uriku na niwe watumire magakirwo tona kwaragiria andu bara kumaragiria niwe watumire nundu wa kwaria muno na gutu ni kwaria ateti na ni ngugo guo na matura mahitukaga Wairimu hau bara guku riu kwenda niwe ngukwiraga ngwenda ure mundu wanjia guthaka na ndutu ni ciathira egicagi nikio ndamuoya na tondu raigua ngihurwo ndina thina wa riri akaumirira ku ni kwaga thiri tondu ni athakanire na hana ou na nie ndicigwo na ndire muthuri ni kuhangira ndehangira no anyita ni ko makaumirira na hau ni ndirugire te video ndiroete kuria Wanjiru wakwa kaumirira ri ito ndathio kuria kaumirira to mwana hana ou ri ni waku na Ngai na thai ni ndia kumagitira nona mwana mari horo wake uyu ona kaba uyu tondu ni wakwa ni nguru yakwa uyu rohitia gie na rio tha ici athio gwa hengesa ni gwa gie na ri andu marauga ati Wairimu ni agie mwana tukuhete rutha ne ati ne tutiri na thina nake ni twamuhe marauga ni twamuhe rutha riu ni agie mwana tha ici Wairimu agakiumirira ku no matirara mwena uri ungetiriri ure society magikoro ngihurwo ni andu kirindi kingi uro tari bona no marake mwikire riu ndorore mwana wa Inuki to ni jihura ni no jihurie na ndakare na Wairimu ndikimoinuki ndamuinukia gukwirwo atiriri Wairimu ni thako na leo anamu Niki Wairimu tena indirarira timone maundu mariko maya Wairimu horera no walira kwa uma na maithori we itwa ko okay maithori makumeha itwarira okay makumeha marega kuma ni marega kuma maku ai niko kuletia kikuhutia hau sike nguriragia ni neraria kaundu akandukania kinyoria ngugaga kugore andu amaruga cokio ri niho nguka gucokia kiuria gia thukuru mwana uguo hana to no andu ngi maugite ndumucokie kwao nikimwikaga nake ndumuteithagie kwao ndio kuga ati acokio kwao ateithagirio kwao ni acio mamuteithagia matamuteithagiria gwakwa itondu kwagirwo kenjuria ha kamera-ini no rume na Ngai andeithie ati mucokie ii baruthi brokete andu tondu igwo ni ngumatho ni no ingimanyitokio guo ni uria marumanite na ngone ngimacokerite gutinda kou na nyamu icio ni igasikira ni coto igathiururukio muno koguo ni numanaga ngacoka wae wanja goko ndu nyona nda kubrokire ingi ni kwaria ni kure mundu aremiro ni gucokaniria na mundu riu ri acokio kwao ati ni mamuteithagirie kwao ni Wairimu ngithi kwao tha ici ndigukuhenia ni ndikumonera mutu gwakwa ni wega tondu ni goro ngihanga ngathi kwendia migunda ngakionera ciana irio na ndakwira ni page yakwa na andu mangithie mamirore ni kugeria kuruta tumawira tha ici ndendia birika icio ndiragiciendia na nikida kuria ndo nginya mathire manjuri ora mahana na kwina muiritu nyumba nono wao no uyu andu maugite acokio ni agucokio sawa Wairimu acokia thia gicere muji tondu ndaguikara muno na tikuratha enda guthio kuhoya mbeca iria hoyaga ningi akaraga coka muno to niguo hana muno ndai na sawa ri acokio mwehuna naki niki mukwehuna nakio kirindi kire Wairimu acokio gicagi na ni ndanemete uririkane ndanemete ugwicirie kireka tuma mabonge na uru muingi mucokie gicagi okay ni andu aria mararia makauga ati Wairimu ni athukumagwo nake ati kurageire mbitika gatagati gaitu na tutikuguta mundu ni mbitika irageire gatagati gaitu na ngucanio ya gukorwo hi ni tugithukumaga na kendo ngima kiuria atiriri ayuka gwaku gitinda kirora mwana kai ithe na ni makire na right ya kurio gotondu riri ndio nake kimakira kiro na mawira mangi arakiruta to nginya kiroro Wairimu koguo riu ri Wairimu ni murigo wakwa baruthi Wairimu ni murigo wakwa reke njuge ni wakwa na Ngai ti wa mundu no anyita na nokio ndio nake nginya riu na Wairimu ndagucokia gicagi ni wega ndimere uguo tugikara nake oro uguo kuria Wanjiru wakwa akaumirira no guo ndiraugire na ndacokera ringi no ku akaumirira ona ni tha ici reke ngwire kaundu ni ndire muthuri na ni njugaga wega muno
ndaingira nyumba ri ciana ciendaga attention uyu thia njirite wacera ekaga thimu uguo wacera tahurira riri tahurira Irini tekatire mami na gitio na tigukugia tahurira ruthu witu uyu wacera tekona nake onera kwa kura mahamu nataka makoguo rabatara umathikiririe nikio ndakwa ndanora gwakwa ngakora nyumba iyo riu ri tatara nyumba iyo ina muthuri umeingire Wairimu ikaragira gitikiria kinene gwakwa Wairimu ikaragira gitikiria kinene gwakwa tari we muthuri ekarete starehe uguo riu takingire nyumba ii na nenda umuthikiririe na nju nenda umuthikiririe na nenda bado mutumia guthikiririe bado riu koguo gukora kundu kwina andu tangihota guikara nao na ningugira kamera-ini ino ni ri haria muthuri kahikia goka na ngoro nene gukira yakwa ya kuhota guikara na ciana ici riu ri kepoti kuhumuka ngucokia ha thukuru hatanariganira tondu ni wega tutaririe Barozi ni ndatwarire mwana wakwa thukuru tugithie na Wairimu koguo twakinya na Wairimu kuria ringi muhenie ni wega ndimere ti Wairimu ndatwarite ngimuhenie ngimera atirire Wairimu ndenda kugutiga guku gicagi aimini guku thukuru augire woi ngai iyo video iko kwa TikTok ndamionire woi ngai wangera ngerebe riku woi ndweke hurira Irini angire riu ni atio riu kaba ingethire anga na nyina wao woi ngai riu akahura koguo ni wacera ni atia wanjika kaba akirega apendi na ni wega ndimere Wairimu ndendaga thukuru na ni guthi thukuru Barozi akurihire ina muka ni uraririo enda gukurihira cukuru. Ni guthi cukuru? Athire cukuru piu. Ndathigenda huna na kaha. Atura gwatagia te heke hurire thukuru. Yeye akiri gundu ria no ni heke gwirire ni murezi na napenda starehe. So gwirie mo yake wa hurire cukuru. Yeni. Toba kujikita ndu. Nigi akurekeire. Ai ndaturire. Ndigicoka kigato ni alimu. Ndogora uthi cukuru? Kyo kali. Ukonda cukuru egecagi kana Nairobi? Riu ri no riri Barozi tado nyukurathimo muno ukwenda atia riu ri riu ri uga kile muhire mwere tu ukwenda akule kaya karaini aliguo kasimu kadi tunaenda mama tunaenda tukugira Ndio wewe arenda cukuru nayo turenda. nona riu arenda guthi cukuru akora riri arenda simu kadi karaini kwa yakwira ni simu kadi ahuragire andu no arauga twende shule ni sawa ni turanyita kwa hiyo nuranyita andu shule mahana andu cio tofauti uyu aramisi nginya thukuru maundu make na ni tofauti mwana ni tutathe na iguru na ni wega ndimere nginya mwiri tu uria wi gwakwa tiwo uyu no tukire kiroko athambirie indo na athambie nyumba na twira ni o thina wake ni kumucenjeria rutini yake ya gicagi ni sawa ni wega ndimere o ni lazy kuga tu uyu okira kiroko ni tumwire uyu hinga furana nginya ha kauga wacero mutheke ndie gwithamba heo ni nyingi muno no igire mai kirako ethambe na mai maheu kiroko no nyita uyu angithambia indo ndanoya video kanja mimi ndikaguthambiria ringi rucio no utinda ukinjira nguthambiria athambagia nyumba uguo no natindikite u tari gutindika tari ngari ure tindikaga uguo niguo athambagia no ni aguthambia there koguo ni andu eri tofauti morani turathiragia ona matiguanaga uyu Barozi ri uyu ri wakwa ri akoragwo naga uyu atari sawa ona ni amwiraga we kwenda uko wenda uonge oni amwiraga tondu uyu ni agwitinda oro uguo na ni wega njugire haha ma ni mohoro maria ndinamo ni maingi ni kunenga mwana uria njiragwo thukumaga nake ri nyumba yakwa ni 2 bedroom he karumu gataingirikaga ni riera riako Wairimu ni ari riera riake ngucia mwanyitogwo ni mwanyita uria ndamwira tondu mundu tarathi kioro na tissue koguo mundu cio ti mutheru ona hanini no ngikora ikarire kiroguo okiraga uri muto ndari expect ati cioro cia Nairobi ni cikaraga uri mundu na starehe koguo muikare mukimenyaga Wairimu no mwirire ukiro brush magego ukira withambe Wairimu ndutige mitugo gwakwa guturaga Wairimu bacha kwa bedroom ya Wairimu utanakinya hau kamurango-ini heri ari kuhuraga kuu tondu mundu angifuga kabucucu gacimuru kana mundu mukuru mamenye mathina maria makoragwo gwakwa ni challenge no kire tha 8 cia tuku acoke thimu ino yake iture gikiragwo mwaki na ikiragwo charger ikarite o ithuke haha yathuka haha tutware gwa fundi tugatwara gwa fundi tugianite wiki yo tugianite gugiana mathina maya mothe maroimire kiugo we guthi online kuga Wairimu no murwaru na arabatara uteithio ndenda tunyithanete ri Barozi eko ni ngupostagira ni tuge ringi ni ngupostagira horo wa ciana iciro ciratinda ri arwara ri ndari na mahite mariko ma gupost ni getha menyithie tugire mwana uti wakwa na ti withe wa muraya na ni wega njugire ni mwana wa society koguo riu ri mwana uyu ri gwika mitugo iyo ri kana tu kamera-ini gwikire uruma ni sawa ni cie githirire mwana uyu ri ndira post riri akiri murwaru na mwana murwaru ino na njuri yahorerete Wairimu na mwana murwaru ri ni erotiriri Barozi uratha kana mwana urakorora ugithuri no na ithimi ici ciothe koguo mwana arakorora undu utari mwega yangekinyire handu goko mathibitari kungerirwo ate mwana arwarire na ndumenye koguo ndiratariria ndu atau ni wa muingi mwana ni wa muingi ni wao kwa ndu mendete Wairimu muno na Ngai amarathire
koguo nikio ndia matareri horo wa karia makao kamagetaga stress remover kali stress remover kaone karowari nä ndakunyita rea tondu nä tå rä Isaac nä Isaac wa Hiram å rä a watåmire ndä makire umuthi uyu uri ni aroragwo ni ndagitari o mweri na bia ciake imanagwo ni secretary witu koguo cingitumwo cigagwo thigabangwo ndagitari rihagwo kina o mwisho wa mweri na kungikinya ni gubatara dawa cirerutagwo ho koguo ciakuhiriria guthira ni thiaga live ngamera andu aitu kana gaka no gaitu tumai nigetha tuhote gutwarithia ndagitari wake athii na mbere na kumona ucio ni wa muingi mwana ucio ndatwikire waku riu tareke ngwire ni na ndikire mwega ni ndakiuga tumai kindu kia mwana uyu njikaraga nake oro uguo na ni wega ona maundu ma mandu ndwaria wirimu ni rekire wega iroka kumburania maundu tondu riu ri gutiri mundu ngiramenyire na ni wega ndimere haha atiriri wairimu aciarirwo nyumba kwao wairimu ndari kandi ya kuonania ni aciarirwo ndari baptism ndari birth certificate ndari kibande wairimu ndari kindu ni mundu tari document onemwe ahana ugu na wairimu ndingiambia kumuhe horo wa mandagitari tondu menye uririkana haria family yao ri ti andu megatho muno koguo menye manaria ndiraikura haria nderirwo nyumba yo ranjakiria ura tanja ni ukumaelewa gicoke wanjie ndikanaga ndaurire ma sister yake ngimurarimu ni muraru mama ugire wairimu ndari muraru akiuma guku riu gore kiukire ugire imagicoka ugu mwana wa henda waranja kuhuthira koguo riu nginya medication ya kwanjia ni sielewi mimi ni ngumu tukamake riu ngwendaga bitaririo guo tondu uria arorio gicokia message ri Rigu andu no mamenye andu no mamenye mundu ndakomaga andu no mamenye wairimu tumwiraga rutia kuria andu no mamenye wairimu wera gwethambe andu no mamenye thia bafu uguo ngagutha murango kamwe ndakuruhuthira tissue no kawinu kauga no inukire kwao na ni mwana muiritu mugima andu no mamenye gwakwa nginya nyumba bedroom ya mwana uyu niririera riuru muno rinukaga uru muno ni mamenyaga uguo ni moe bill cia mai ndiaga wairimu kamuraga thurari na mai thurari na mai ndoitha umuthi uyu ri mangigukirira muno no ucoke wairimu ucio no ugere ucaiga tathikiriria kwire baruthi he kiugo ndiraugire na ninguga ringi wairimu ndingimucokia no na kule tukaumirira baruthi ndanakira ngaigua nginya ta nguthika bed sitter njikare uguo ngacoka ngaigua pana rea hari urutite mwana ni hanene uririkane wairimu tutinoka kwendanira hani ho ndenda gukuririkania twendanire ngiandikwo mawira ma nyumba ngigurira wairimu kathabuni na ciringi kumwe igana na kumwethera tukuo riu ni ugua hana riu ni hindi nguma nake muno ndire hindi gucokia wairimu na ndikanoga niwe no na ngai ucio tutwaranite karugendo ucio no tuguko tugitwarana na wairimu nake na wairimu ni akugia bathi ni akugia kibande ni akugia document ndari kindu tuturana indo ciakwa kore jori akiuria hihi almost kia mwisho kiu kingituma kumucokia karike kiu gikumutivataga njuria kiuria otake o ringi niki kiu gikumutivataga kwaria kana gukorwo nake niki baruthi na hu niko ngukunda gukunyita ndendo nyite wega muno wairimu ndacoka gicagi bururi mugima endire ugire nginya ekwe andu mataroika ni ndi nake endire atangathire acoka gicagi ri thaici ri niguo wairimu ni guthiage mwana kuu nigukonde na ruo ruingi muno na rwakwirira muno na ningucoka hurwo ndihuritwo baruthi ngihurwo riu ni andu aya okay ndigia kumucokia andu matikahure ingiaga kumucokia ndakone uru uri tangienda wanjiru wakwa one to ni matwikire ciana cia aya yo ni anjeria ngwendaga wow ndiko ni andu ri ingira kimucokirie guo marauga ona kire andu ndirandikire atiriri moro-ini ni 700 muti ona mundu tumite fair otherwise no ndemucokia na no ndoke kumucokia no ndingienda to ni aguthia na ngona ni nguigua ruo ruria njiguagira wanjiru ici ni ciana iria wonaga mweri wao wakinya ihinda ria uria kinyokera ngai ni wega gutiri handu maracemania na mathina mwana wangithi gicagi uguo okay nyone sawa njokagiria ngai ngatho to naria no mangaruruka manjira mathina maumite na mogwa ni mwana uroragwo piu arithanagio nake u wairimu riu twakire kurikia turarikia kwira andu atia arathimo mundu ni ngai na ndimere uhoro wa thukuru ni mona ni aregire ndari undu endaga gwika wairimu ni andu menda gwikara thi maria na manyue ona ngithambia nyumba guthambia kinegenaga tondu nimuga ndukimutware handu ndangitikira ni aregaga mwire tha icuketereri wi baruthi wairimu ndenda gukurihira handu uthi wikarage wirute kothi akwira ndakwenda akaitu kwa nyumba starehe atindi agithoga thimu no no rutha ici karita ha ikarire maguru arokinya gicagi onembere guthi gutaha mai no akurie twakinya nyumba aramisite thimu yake takito ni addicted na thimu haria guthi kumioera uguo aguthi nayo riko uguo akiuragia mwiritu niki kiheire niki kihu ari uga atiri he kwina heho reke ngakoma kome cukio huthurie kiugo kiu ndakwa she is very lazy gutiri undu angika na tutinge mumena ni uguo ni muone na mathina make gwikara nake oro uguo hana uguo no gutugutwara mtoto tutapelekana mpaka mahali Mungu atapenda tu okay we he ni horo munene na ni kundu riri ta makagai baruthi ciana cia kwa itire ya megate kiroko cirokagira irio
Imutereirio umekula nini? Unaile kero cine moyo. Wale ki? Unaile ki? Alina maligo na mucere niguo. Na cai na mugate ni ahunu. Tongo ciana anyita ciana ici ni iria. Riu thaici mangä kurutira mĩeo haha. Koguo tukiuma haha marĩ gutikage irio kundu kuu. Ucio kĩrĩ andũ marakoruma matiũĩ mathĩna Ngai matiũĩ Ngai wa irimo thia harĩa tuigaga mũtumba rozi. Akarogwo kanjira wacere mũtu nĩ gũthira wathira. Tukamake Ngai nĩ gũka na njĩra. Okay fine, could be matiroĩ atĩ ndũthũkũmaga nake. By the way reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte ngwĩte haha rĩ nĩ ũtherie ciũria icio ndakũria nĩ tondũ ona niĩ ndĩ barothi rĩ rĩ ona ndĩ barothi rĩ maybe nĩ ingĩreciria ũguo ndĩ mũndũ no woka watarĩria rĩ nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ ndĩ mũndũ online nĩ njũĩ TikTok ndĩngĩ ndĩrĩ nĩ njũĩ Facebook ndĩrĩ haga YouTube ndĩrĩ haga no ni ndĩrĩ yanjia gwĩka atĩa YouTube ndĩrĩ yanjia kũndĩha kidogo tu mamu nikuonyesha ngũtharirie kaũndũ kanini tu haha ũguo reke nguo nĩ Bruce tondũ ndakoretwo ndamũtũmĩra yo Bruce ungirora haha rĩ nĩ mweri 28 ndamũrire atĩrĩrĩ tondũ mahunjire kana pin itũ nĩ gũtũmwo ĩratũmirwo ndĩndorore. Dear Kim Nyamboke, you may have received a notification in AdSense asking you to verify your address to help keep your account secure. Google requires you to verify your address before we send you any payments. Address ino ni process ile tuma mundu arihwo no nginya wekire pin yo ndiratumire riri uyu nona pin ino maretia ndi ndamitumirwo na nguthererie kaundu kangi YouTube njikire tuto video twere tutwa wa irimu ndi ndekira kindu so tondu ku ni kwa ngeihũire ariha ona andu mananjira ati yani wikana irimu na comment ucio wothe na nduikagia indo ciake YouTube ndi ndanjia gwiki ndeikire ici ni ngoretwo ngiuria andu mekuga atia andu na ndacokire kumenya andu mekuga atia ni kihingo kinene muno muturire-ini wakwa. Okay haya riu ri mwireri wa Barothi wa Thayo TV ngwitite ri haha nigetha one atherie ndeto ndironire andu makiuria muno thiini wa social media ndikwenda kuingirira bara iria irariho muno nie nguingirira response iria ndironire andu makirespond kure mitandao-ini na ndirona ri yakirarakwo muno kurarakwo kou nikuo kuratumire ndimwite nigetha one ona nie menye kana wa irimu no wake ni njugano wake by the way ona ndikiwe uhoro wa gwakwo na ki njugano wake ndiuga ni ari mwana wi wathe ni twamuona ni wi uyu etagwo Wanjiru wairimuti wake na wairimu ndio kumucokia gicagi tondu riria uyu atariho bond yao ikoragwo strong muno na wairimu koguo no ahotirikana nake tabakona hano ugagicokio aguthie karingitwo riu ningi wira riu ningi mothukumire na hau niho kwerwo atiriri maigani ni mathukumire nake makiigania ni amucokia gica ni ngurire ni ndimuroraga muno gukira uyu ni uyu no hote kurwa uyu ni ngumunene wakwa koguo uyu no indurire muno nikio wonaga riu nginya uyu egicagire uyu ndaraga muiritu wa wira nyumba dauma wirimu no mukore geti-ini agika mitugo ukicemanagia nake stairs ni haraka handiku ati ndathi kugura kandi haya na ciringi 10 arogota hau nyumba ni kurakura yakithio nere uru hau unu ndirarora hekarugara gukuherea na ngwire bara nacio kanduka make tondu hindi tuhitanitie na Hiram hindi ndamwethaire mbeca cia kumuigira wira ni undu wa Isaac akiria na niguririkana ndarakarite muno uru muno na andu ani moi no ngicoka ni undu tu wa Isaac ngira tu ngoro yakwa igie na thayo na umuthi unjiraga Hiramu njuka kumung'etia ni undu wa kiugo Isaac tiga ni Isaac ndingiuka guku to ndakirikirie kumwakira uguo ni gukwira ugie na ngoro nene bara itikaga guka oe Ngai YouTube ako ni kwenda guteithie na post address ni ndi ithandu kuria kwaria marwa nigetha pin yaku itumbuku wambie guthukuma wonage kanyamu ngiheire tuaya no ni ubatara ugie na ngoro nene ndikwenda muno wariria ndu bothikirire ndikwenda muno urakare tondu nie ndaina choice ya kurakara na kurekia Isaac na ndigane na ofio no ni ngwenda ugie na ngoro nene muno ona ungikarumwo nie ndigwiciria andu manona ngicokaniria na andu kure mitandao-ini ti ati ndirumagwo ni numagwo no ni nyendaga kugia na kauge kauga ndikaye gutahwo ndikore ni njariria uru biu no ni nyendaga tu kuiganira oguo kiundu kiu Ngai ekerie thiini wa kunyera tu kuiganira nakio na tondu we ni uyu uri urieka no kahota go serve ciana ici ri we ni uyu ni uraci serve to your best gwiciria andu marabataire ga session itagaka ga kumacokeria ciuria icio nigetha mundu riu atanaria akamenyaga atiriri riria atwirire wairimu neragire cukuru na ni mahena ka video wairimu ucio ahana aikeraga nyumba atari he hindi athia akamwira gakamucenga kidogo I mean among ciuria icio ciothe twacokia ni kuri hihi andu matiagire na mweke wa kumenya maundu macio mothe watariria so I believe
thutha wa session ino kwe mundu ku understand story no gukira uria aramiuiga tene including me nie ndakena tondu he maundu ndamenya itaro ni ndiga wairi muno waku ni kuona no we nake muno actually hindi rio kinjete ni undu wa accident ndeciragia ndarumire story no ngeciria tiri haya githi uria mundu gwitwo uria akona mwana wina wathe riu niwe wa irimu nikio hihi anjitaga tondu ndehota kumuteithia na nona so ndatuire njuyi uguo no nona tha ici tatu he mundu royo uguo ona ti wandira ka mihiriga ona ti waithe wao tondu anetanio na mundu wa irimu nene ibagu itu gicagi kuria Miroreni kuria Subukia koguo ni mundu twarutania ekuma wana-ini wake no guo akoragwo wa irimu ni mwega muno wa irimu ndangikuruma ndangikuhitiria ni ungikenda muno na nikainaga muno taina rwimbo genete gikugoza thirugo gakena gikugoza thina ni ari mugambo muno iro gikurino taina ro gikurino mahoya aganya tiri musemani masoya ali mwaga ni riu ni undu uria nyendete akurino ri ndaiguaga kiina wega nikagucagiriria na mugambo na hendu maugire atiriri ati tuinaga undu umwe na wa irimu koguo andu mananjuria uhoro tukonainie atia na tuyaine atia ni wega ndimere ona ti witu ona ti wandira ka mihiriga na ni turathire kwao gicagi bara ya rura by the way baroziri ni ndirainukire tondu nao ni menderio ni sister yake atiri andu maratura irimu na ka mitambo-ini ni murwaru na ndiramuinukia mamu arogire kiuga rauga atiriri mona irimu arakioneka tari mundu riu ndemuri mona gukorwo moko-ini makwa kana nimuramandathia we coka nake tutikwenda nangirwo guku kuguo na ona riu turacokire gicagi aciari moe mwana akoragwo nao na ndie ndaigua mahurite thimu mena thina na mwana ukiria mekaga na ni ngwenda ndimataririe haha ona o hihi managa ku understand ukaigua makinjira tuteithie ni wega ndimere gutiri kindu gutiri mundu wandikite wa irimu wira ni wega ndimataririe uguo na ni ndio hacura page yakwa nicio rutaga wira nacio na ni ngucokeria Kariuki muno Dr. Kariuki akuria migunda-ini tondu hindi yo riu he kihinda ndaheagwo wira wa migunda muno hindi yo mbura yoka yaura hari gweka atia ndahe wira wa brand ambassador mbura yaura wira woka waruga na hu niho ndendagia njagiri na niho irimu rwarira harite biu barozi ndari muharu biu na nehairu city scan atuika thimo na 9,000 ithimi ringi mbeca cigana na ni harire ingiekire atia hu ni ingiokire mitambo-ini njari uria koguo ndo moyo wa irimu no ario ni moko-ini mau riu ni hindi in short ni hinda ria kurora ciana ici uria nguhota ti hinda ria guikirio mahiga ni andu good rea ni atheria maundu macio mothe ngwendaga atherie na no kuhihe kiurio kwendaga njurie na ndinoria ndahoya muhera gundekere muno makiria kwikohe kiuria ugutanyite ni nguria na ndinoria tunjuhe ciuria nyingi muno itanoria ciegie bara irathi na mbere online kugwe kohe kiuria ugutanyite ni nguria na ndinoria undekere muno ni nyendaga kuhoya muhera ikohe mundahitiria ni gwenda kurekerwo no ni gwendaga rea agerie gutheria maundu macio nigetha tutiga kuona icanjama nyingi okay personally ndikenagio ni icanjama icio na ria ndionie ni ciingiha muno ndirenda giuke ikare haha tuire tundu tuiganona ona nie ngimenyereho tu no ndirenda kumenya nigetha amenye niki maundu maya mothe maragithii uguo niki wairimu katangicoka gicagi bara ithire naki no ngwicirite rea ni agitariria maundu macio mothe ateko hena undu ungi ingikonda atigirira rea ngenda mwana ngicoka gicagi ngucokia thutha hanini ya gucokera mitugo ire ekaga ya kuhoya mbeca guthiururuka gwika atia gwakwa ni ukoretwo kwi rehab njega muno yake ni nyonete ni gacenjetie no kwiyariria ndatigite no tumitugo twa kuhoya mbeca ni atigite na kuriania muno ni acenjetie koguo to mucokia ki maundu-ini kiria kagatia tungikiurwo ni hinya atia tukinyitie mwana hao na ingigituika wira wothe wira wa Ngai uria wothe ndanaruta nginya kumuruta ndutu ungituika wake alright mundu ungenda kuraniria na Lea Nyamboki Lea Kim kumuruta ko kana kumunyita atia Facebook nditaga Lea Kim official fan page kuria TikTok na kuone Lea Kim na YouTube na kuone mena nyimbo ciakwa ciku bado ndio muini wa nyimbo cia kugoca mwathani ni magukinyona kende mahutirie rwimbo rwakwa haniri ngimahe namba he rwimbo ndeinire rwega rungenagia muno ngioka kuina wendo wa arata na uthire na wa Ngai nduthiraga ri hindi yo ngigwita ri ndonire arata othe ni mandiganiria gutire mundu ukakundora riu ni manoga ni kunoga ona we murata wakwa ndingiuka ngorore ni ngukinya handu noge na niho ndeinire ngiuga wendo wa arata no uthire no wa Ngai nduthiraga ndina rwimbo rukure ngucia ni maruye ndo mundu mwe matiko makimenya to rwimbo rwikinyite milioni na kindu ndona ni rugithiangite ta makana rutira ndi handu makeira ndiaga wega na gaciko na rutiri kindu rurihite rwimbo rurugaga ati wendo wa arata no thire indi waku Ngai we nduthiraga ona thaa ciao no ithire indi ciaku Ngai we itithiraga hari we Ngai ni hari uteithurano Ngai wakwa kiria giothe nyendaga gi guoko gwaku Ngai ate ngumba kurira Baturira
Tateke tu igwate ngai. Ngai ke tareke wa moico. Tituba tolera, guba tolera, uga guba tolera, uga guba tolera. Niguo. Kegutie kifungo kia moico. Ndukeherie ruirigo rwaku, ati ndukeherie ruirigo rwakwa hari ni. Kifungo kiu nikingenagia. Ndukeherie ruirigo rwaku hari ni. Ngai wakwa, na ndukana njererie roho waku, Ngai wakwa. Hari we Ngai ni hari uteithurano, Ngai wakwa. Kiria giothe nyendaga giguoko gwaku, Ngai ngumbatũrĩra. Ndeme ciao irojitaga mũrathime, maitho mao manyona magakũgoca, Ngai wakwa. Okay. Wow, thank you so much. Wega YouTube wetagwa? YouTube Lea Kim Nyamboke. Lea Kim Nyamboke. Yeah. Facebook. Ni ukohera namba yaku? Namba yakwa ni 0727 81 90 90. Nishokere. 0727 81 90 90. 9090. Naite. Okay. Good. Niye mwireri wa Farothi wa Thayo TV gokinyia hau wairimo hekigo kwenda kuongerera. Atere. Atukia kamera-ini. Akwira ndote. Kwira ndote. Iwe gaya muhathime muno. Eni. Andu wa Barothi ti. Aba Barothi wa Thayo TV. Ba gaya ko kwa TV wejeru. TV engejeru. Nene. Nayo baikiga. Amen. Amen. Ona into kedathimithi. Na ko ndagarije. Twaka kundera kamera-ini. Tigocoka kurera kamera. Ndiragira ku. Ede ndwayo agira. O ndathimira ki? Garia bugire na mo thitikire batera. Ngikete. Ogure karaini. Yusa kwa ya mundu na ye. Ndio kukuja ndo niguo. Sawa. Mungu akubariki. Si ni sawa na wewe? Siro. Mungu akubariki, si ndio? Amen. Siro mambo? Uko fiti? Unasoma class? Unasoma ki? Unasoma nini? Unashona nguo shule? Nashona nguo, si ndio? Na machine. Unaitwa nani? Julia Wanjiru wa Shera. Nini nitagwa wa Shera? Na by the way nitakwira othe metagwo Julia. Julia wa Irimo, Julia Wanjiru. Julia Wanjiru wa Shera, si ndio? Ukienda shule usalimie mwalimu? Okay. Irimo, wewe utokere kana ndake na muno nigukuona. Hivi celebu. Bwana userebu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu ategea na wewe. Ai, ndio ndio. Bwana userebu yangu. Anyway, so thank you to kinya hau mureri wa Farothi wa Thayo TV tuma na Lea Kim Nyamboke mena Julia Squared. Julia wa Irimo na Julia Wanjiru nio tuma na muthenya wa umuthi. Tabarira ya mwanya muno makiria na nijui hari kaundu wa thoma hari kaundu wa menya tugaga woge wi bata muno makiria ni tondu rimwe na rimwe mundu ni aragia ni kwaga ugi no uhetwo ugi ucio kana ugi ucio gatwika na waitirirwo handu waigwo horo ukamenya uria gugikara ndigũkĩria hau ke ndĩkĩrĩria hau thank you muno nĩ we wacagũra gũtwĩrorera we wakorwo hamwe na ithuĩ may God bless you so much rĩrĩa nĩ aheana namba yake no ũmũhũrĩre macio mangĩ rĩu no ũkĩrarify through the number. Ndacokeria ngatho andũ arĩa othe makoretwo me mwena wakwa kana matakũnjikĩria mahiga Ngai amarathime muno na ciĩria yakwa nĩ manyitĩrĩire Ngai amarathime arĩa manyendete nĩ ndĩmwendete Ngai amũrathime na mũtungatĩri Blessed Salome ndarĩ andekia mbara-inĩ ĩno tũranĩte na niĩ wega kũnyitĩra na mahoya. Thank you. Tabarĩra no kũreheirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ngũrĩre wĩra wao nĩ gũthondeka floor, stairs, kũrĩa flat roof igũrũ, corridor, faranda, gũkũnja compound na kũngĩ kũingĩ. Kũrĩ wĩ ũraka kanitha, mũkawa, thibitarĩ, cukuru, police station, kĩganda na hangĩ o hothe rĩu we no ũhote gwĩkĩrĩrwo Terrazzo. Nĩ ngũthi cia gwĩkĩra kana ataaramu a gwĩkĩra Terrazzo metagwo Express Terrazzo Center. Makwendagĩria kĩndũ gĩgwĩtwo Terrazzo materials magacoka magwĩkĩra installation. No macerere harĩa Eastern Bypass wahetũka Kamakis harĩa ũhetũke RFH Hospital ta makame hau mbere. Andũ aingĩ mahetaga Karuguru njĩra ya kũingĩra Karuguru no ndũkũingĩra immediately wahetũka njĩra hau mbere nĩ ũkuona signboard nene yandĩkĩtwo Express Terrazzo Center. Namba cia thimũ nĩ 0798333000 0798333000.
kana 0798008008 no ngikorwo na ni uraka cukuru kana mwako wothe bungalow maisonette flat roof anything no magwekerie terazo na matire goro koguo nawe uraka apartment flat cia gukomborithia no aranirie nao nigetha undu ucio korwo mwega niguguhuteirie cia kuria Nyandarua ndina eka inya cia hau eka mwe radio 1.8 million with a deposit of 300,000 ishigure kwa between 4 to 6 months koguo no aranirie na Pecheta kwa tukira 0798008008 nigetha wikirio mafu na no wega ukimenya thogora ucio inclusive of title deed. God bless you so much nigucagura Farodhi wa Thayo TV ndugakimio ta subscribe ite nigetha ukorwo ri umwe wa andu aria batwirораgira. Bye bye. Walimu. Bye bye. Asante sana. Thank you. Asante. Hata kugeithia ringi. Kuja umtoe hii. Hata kule jita kwatea? Ndio Farodhi. Farodhi. Wa Thayo. Thank you. Bye. Bũrũri wa Kenya ukigura mugunda ni wega kwamba kumenyekana mugunda ucio wina title deed. Undu wa keri ni wega kumenya no murigainie na kana kundu kuu no gukure na nikio ndirakurehe Kingdom City Ol Kalou project ile rareherwo ni Pecheta Properties Limited. Ino eri county ya Nyandarua, Kariamu, ndagika 15 kuma headquarter cia county ya Nyandarua nikuo Ol Kalou town. Turakwenderia eka cia migunda, twina eka 6 na o eka turakwenderia na 1.8 million urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Title deed ni inclusive na no ukiorime wake muciĩ waku kana wake kiganda ona kana kiria giothe ungienda gwaka guku. Tuhurire thimu riu 0798008008 kana 0725342987. Waria na Phyllis uria niwe CEO Pecheta Properties Limited. Oka wigire eka ya mugunda Nyandarua tukurie bũrũri. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terazo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere Meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tucokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terazo Center. You dream it, we fix it.